gutire hindi mugikuyu ari a sideline other communities ethini wa utongoria uria turona njakara ino igwitwo William Ruto kigeria gwika go sideline some community na kuma isolate ndikanwanyita na nikio other regions matari na thina no utongoria wa mugikuyu na nikio matari na thina makiuga atiriri ona ithuĩ nitukwenda kiama kiu muraruguria tukorwo twi thiini koguo kaundu gako kakori muthenya wa Sunday ni gathabari already ambitie na ni muyo uguo na ruriri ruto uguo oka kumahe kindu gitagwo briefing ya haria akinyetie engagement na andu a ruriri ndoka kwariria bururi wi mugima na ni muyi there is no confusion muthenya urenda kwariria bururi wi mugima ri etaga Citizen, NTV, KTN, na ndakire thina na kwaria githungu. Kana githweri. Akaria bururi wiki wi wothe. But this time aragiria nyumba itu kumahe kindu gitagwo briefing. Tungithondeka committee. Na tukone wira wita chairman. No nginya ugaikaraga ugituhea preliminaries. Communities ingi ni irenda ona cio incorporate na tutingirega. Etiguo tondu bururi undu ngethwo ni community imwe wika na mbale twarwa na ndemethia irabatara kumbanirwo ni andu ki ni andu othe na kabatu ka cinda na kura milioni 7 mundu uyu ukira tumucinde na imwe kana igiri kana tuthie rirani uguo mundu wothe urenda tureka kindu gitwa mob justice mundu wothe nyitete higa akienda kura William Ruto ucio ni turamubatara korwo mwena witu ona tungata twae community ciothe William Ruto atigwe mwena uria aika rugamite kona kura imwe ri uguo niguo tungenda wega muno makiria na tondu kagata ti mundu mukigu ri arikia kurutira andu amuranga wira ri twakinya ni hindi ya siasa ri agoko kiama-ini kiria andu a nyumba yao mari arecire tondu Rairathi AU ndakarugama gitigira president ri hakiri ciao no rimu ona bangi cio tondu andu ani manywa nginya bangi ri mageciria milioni ici 7 kana 6 Raila akoragwo nacio ri ciothe cigathi kwi mwena wa Ruto uguo niguo bangi reka atia uguo niguo bangi ramonia gutikiruta kuge giakika angikorwo gwi kura nyingi akona kuma kwi Raila angimu support ni milioni ino ni milioni imwe. Yes, gaitheka muno muro rwitu okuria guothe urerorera ri na ni thengio muno ni uguo wa land ha guka kwirorera nitukanaga muno ni inyuothe mukaga o hindi tweka video moga kwirorera na kumenya ni atia turaigana nikio na ithe twaigire no nginya turiokaga haha nigetha tugakorwo tukimuthereria maundu ria marathi na mbere bururi-ini maundu megie siasa maundu megie economy na maundu megie maundu maria marathi na mbere guku Kenya na muthenya wa muthi ni tukigomanite haha o ringi ni njui ni andu ingi muno matumicite muno ni muhurite thimu muno mukaiga kagwathire atia kandu magetire gutuika itungati ndimwire tutiratiga tutigutigaga twatira andu othe oria matukinyirite andu ta Kathiji andu ta Jerry Kirema andu ta Joyce Anthony andu othe aria matukinyirite guturia Gatareka show na turareta tumihango uguo fulani no ithue tuga hindi ciothe tuona kanya no nginya tugoka ha tukaraniria nigetha tugatigirira ni mwathererwo ni maundu mothe marathi na mbere na taru ndethi ndi guthiite maundu maingi muno na nimo nikio tugoka ha nigetha tukorwo tukiaraniria tumenya ikimanizo ngone marainuka Ruto ni ekuhagurwo maundu macio mothe na ndikwenda kwamba gukeria hau ndimwe ni tago karanja wa gatwa ni handu ni ha Chuma Moto TV na ndikire ndi wiki otogo rakiona tukirira mundu kigene ta DPP na muheshimiwa na mundu kigene ta DPP niwe gunyita ugeni ka ndagikeno akimugaithie na agitunyitira muheshimiwa ugeni na getha nake agitwire toire atia kuma twirigana ni ndi na kauru na in fact ndi mundu mukenu muno ni maratwagite kahinda keho no ningi ni twagicokereria tuga shughuli ni cio nyingi no ningi ni twetha mahinda tugagiuka ha tugakiteretanga tutiurete na uru andu inbox ri makiuragia kaitungati muragithire ko kai murakegoririo kana maundu ta macio andu ingire maturitie muno no ndimwire ithe twi haha uguo ngina riria thiga kujo na tondu twina muheshimiwa turakenda agikorwo akimugeithia agitwire kuria ko magikiuga namna agitwire kana niuge kirio kuo na maundu ta macio. Karibu sana mheshimiwa kijana msafi. Thank you muno njuge ndi na uru tukoretwo tuna thayo turegene last week giki ni kiumia kieru na Ngai no agitwikite wega rera ni riega muno makiria gwakwa mucie tutikire na uru actually na kindu rina kio no ngeithi nyingi cianyu muthuri wetagwo Rucine Kamau kuma kuria itura ria Thika actually ni akenirio muno ni cwira twekire ya gutareria mutaratara wa ithurano andu makenete muno muthuri ucio anje ndoka ndimugeithie muno agithika muno Rucine Keman Rucine Kamau anje ni amwiroragira muno na ndikina mutumia ungi atekwenda kugwetwo ritwa mutumia abata muno actually wa kuma kuria Nyeri kundu gwetagwo Tetu aje ndoka ndimugeithie niguo na aranje ni aramwirorera muno makiria na araiga ni arakimuhoera muno tondu araigire ni muraruta wira mwega na araiga riu tondu ni retired ni aciaritu aria makiritaite ri yes
marakiuga rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ makĩrorete igũrũ bũrũri nĩ inyuĩ mũgũthondeka so icio nĩ some of the salams iria thiketwo cianyu ndikĩndĩ agĩcenjia marĩtwa nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa ũkuona cio mũthenya wa mbere rĩtwa no rĩrĩa Isaac Mũngai kijana msafi na nĩ niĩ chairman wa Nugema ndikĩrĩ ndĩrahagũrwo andũ kũhagũragwo watĩra nĩguo no ũtigire gũtuĩka gĩtungati na ona niĩ nĩ ndũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ mũndũ ta David Kahũra nĩ anjĩte ndĩmũgeithie na ũngĩũtinda anjĩraga we eroragĩra kuma Nimesota Kenya by the way nĩ nyonaga mũndũ etagwo David Njoroge etagwo Nimesota Kenya kũrĩa Mombasa aigatĩragĩra from Nimesota Kenya nĩ nyonaga comment ĩyo mũno ya Nimesota Kenya etagwo David Njoroge na nĩ thengio mũno nĩ mũtũkenagia twaigua na andũ a Naroko kwanja nĩ Naroko ũrĩa ndamwĩra affair na angĩ andũ a Naroko oko by the way kũgũrĩte mafans maingĩ nginya Maathai marageria gũthikĩrĩria Gĩkũyũ nĩ Naroko na andũ othe kũrĩa bũrũri wothe handũ warũma andũ metũraga mekũrĩa Murang'a mekũrĩa Kĩrĩnyaga mekũrĩa Nyĩrĩ mekũrĩa na andũ a gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa megetegaga rĩ maingĩ nĩkĩo nginya mũhoro wake mũno matambũra rĩ aingĩ matikomentaga no nĩ mahũraga thimũ na ũngĩũka maandĩca tomenya angĩ nĩ mami witũ nĩ cũcũ witũ na aingĩ meroragĩra kuma TV-inĩ koguo hau no rĩmwe rĩngĩ nĩ gũkomenti ona magũkomenti nĩ tuonaga na nĩ tũkenaga arĩa othe mũhũraga thimũ nĩ mũtũkenagia mũno na ithuĩ twaigire tũgũthiĩ na mbere na gũtetera bũrũri tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere tũgoka tũkamũthathaũrĩra ta rĩu maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere nĩkĩo tũka ho mũthĩ tũmũthathaũrĩre mũmenye nĩ atĩa wothe gũthiĩte na mbere na he haro ya mũndũ ũmwe etagwo Lucy Kĩranga araugire ithuĩ kaĩ tũtakĩgeithagio na ndakiuga arani inbox arakĩnjĩra ona nĩ arenda kũgeithio Lucy Kĩranga ndiũ kana kũrĩa gwĩtagwo atĩa Gulf na Igo nĩ wageithĩka na to Lucy Kĩranga andũ nĩ aingĩ eno ngĩ ũranjĩrĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ atakomentaga na ndimũgeithagia rĩu rĩtwa manĩrĩora mabu no nginya ndĩrĩkũgeithia tanarĩki tũkĩrĩkĩrĩria hena andũ arĩ manjĩrĩte atĩ matigwetagwo na ti rĩmwe nĩ harĩa makorwo marĩ aingĩ ti kũriganĩra mũkorwo mũriganĩra no tuonaga na ũndũ wothe wa komenti ona ũngĩrora niĩ gũtirĩ komenti itaraikaga nĩgetha ũkamenya nĩ ndona na ciothe nĩ tũthomaga na nĩ tũnyitaga na nĩkĩo ciũria imwe tũkaga kũria iria mũrĩtie eni rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno tũtakĩarĩrĩirie after a very long wait andũ nĩ mararĩ na hanjam na hamu ya kũmenya kũrĩa wa Mũnyoro nĩkĩĩ kĩngiuma kuo na mwecimu ndiũ kana maũndũ marĩa ũraiguire kũu nĩ mararĩ expectation-inĩ yaku tondũ andũ aingĩ rĩ kũringana nao nĩ maraiguire expectation ũrĩa marendaga kũigua rĩ tiguo maraiguire hihi kũringana nawe rĩ riboti ĩrĩa Gachagua araheanire rĩ kana mwerekero ũcio rĩ nĩ ũronire ta kũragĩrĩrwo gũkorwo ũguo kana mũragĩbangĩte atĩ tondũ we wakĩrĩ kũu ũguo noguo nĩguo mũrabangĩte mũtũhe hope nyingĩ nginya mũcoke ningĩ mũke mũtwarĩrie nginya na Gĩkũyũ ngũciria tũtanathiĩ hau no wega njokerie he mũndũ netandĩkĩte comment-inĩ thĩinĩ wa kũrĩa mũtambo wa Chuma Moto TV ndonete ũrĩtie kĩũria gĩthurano kĩngĩkwo na kwage kĩndũ gĩtagwo 50+1 kana gĩtingĩtangathwo kana gũthiaga atĩ he kĩũria no he kĩũria ndonete kĩa mũthemba ũguo na nĩ wega ndĩmwĩre 50+1 ĩngĩaga kuoneka nĩ mũcoka kĩndũ gĩtagwo rerun na rerun ĩcokagwo nĩ namba ĩmwe na namba igĩrĩ aya angĩ maticokaga rerun koguo Ruto mangĩcoka na Raila korwo nĩ 2022 Wajakoya matingĩcoka that is 50+1 namba ĩmwe angĩakwa 10 na ndakĩmwĩrĩte 50+1 ĩkoragwo yumĩte kwĩ kura iria ciothe the valid votes cia presidential ciothe ciatũrũranĩrwo namba ĩmwe akorwo akinyĩtie nuthu ya icio na kura ĩngĩ ĩmwe extra koguo we wĩ hau ugaga atĩ ndikaimĩra ũrĩa ũkahota no akahota ũngĩakumĩra he mũndũ tangĩhota tondũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa president kura ĩmwe 1 no ĩtũme kura ĩmwe tu ũguo takara no ĩtũme tũcoke rerun 1 vote ũguo no wega gũgĩtheria hau ũguo nĩokaga hau nĩ gũtheria tondũ twaigĩte otherwise tũtiarĩ sure waigĩte anga macoka marĩ othe kana mũndũ wa support ũrĩa kwenda thiaga rerun na yacoka rerun namba ĩmwe na namba igĩrĩ nĩo macoka kĩharo aya angĩ no support ũrĩa wothe ũkwenda kana ũkĩinũke mũtumia waku akũrugĩra kima agĩkũhuraga thino nĩ tondũ wa gũkĩrũndwo thutha wa gwĩteng'era ihenya rĩu rĩothe no obvious ona kũrĩa rĩu candidates acio angĩ rĩ obvious rĩu harĩ arĩa magũ support either
candidate ucio tukoragwo wi mugirie no support mwena uria ona kira mekaga ri magicoka rira namba 1 na namba 2 ri othe metengeraga kuha aya angi marari thutha tondu kura cio nicio cigutuma mundu aingire niguo mekaga wow yes 27 ni ndiona ka kungithie rira ni Ruto ndangikoha hau Ruto ndangakwe namba 4 Ruto nanga kungithie rira no anga wanja koya na ringi matiangi kana Ndindi Nyoro kana Rigathi wa Gachagua kana maybe Eugene kana Kalonzo tondu thimwena witu nuna tukira coalition ya andu aingi so whoever be the president in our coalition gwiciria niwe ung'ethanira na Wanjakoya tondu Ruto ndangikoya namba 2 nakora ya mang'andura magacokarira ni kungiko kwinayo no ndiona ta gwako nayo tondu ndiramurie Bantus ura tunyithanite ta Bantus already tunakula million 15 so uguo ni kuga githono giki tugacinda nithio tukaiga history thiini wa bururi wa Kenya ire tari yonekana na ira hiri ingi takahota gubunjika miaka ingi guka narua yes ndera tucoke kuria wa Munyoro ni wagithikiriirie na ni wagikeiguire Rigathi wa Gachagua ari address bururi mugima no ake address ri Mount Kenya what is the strategic plan gwiciria Rigathi andu itu makoretwo makiona Rigathi ni akoretwo akiaraniria na andu aingi muno na wa Munyoro gukoretwo kwi so busy than even the State House and the current office ya Deputy President combined andu makoretwo magithie kuma ngongo na ngongo magitwika kindu gitao consultation tondu twahire Rigathi wa Gachagua wigiririki wa kuoya mawoni ma andu a nyumba itu aigue uria andu mangienda na ni agu akoretwo agika and as a result kuringana mawoni maria akoretwo akioya ni turaraivire into a conclusion ni ati riri tiro rirari hinda riega muno ria kuruguria kiama number 1 kuringana mawoni maria makoretwo makioyo tondu aiguiria gweta along the way ni kuronanirie other regions other tribes other communities on our main interest ya ukorwo makienda main corporate ni miario ira irathie na mbere na kuria wa Munyoro tondu muririkana Rigathi wa Gachagua arakoretwo deputy president wa bururi wa Kenya kahinda ka miaka 2 na nuthu ri ni akorirwo athondeka network bururi-ini na tondu a Kenya ti akigure kuri some communities makoretwo makiona Rigathi ndaigatirwo na kihoto na Rigathi ti ati ari mukabira no ni aragiriria muno uhoro wa Mukenya na Wanjiku wa kawaida na community icio ciarikia kuona uguo ri makona mundu uyu ureciria andu aona akamatetera nginya akameno ni andu aregi ni gutetera andu ao ri ona ithu tunginyitana nake ri togo ego tututatara right ni twara kwira gwatiriri Jesu agira atiri ungihokeka na kindu kinini ona ungiho indo nyingi no kuhokeka koguo agikora Rigathi ni akoretwo akihokeka gwi community imwe ya Mount Kenya ri akamatetera such that nginya akameno ni andu aria angiri riu uyu agikihokerwo community ciothe cia Kenya uguo ti gukiuga mundu ucio ni mundu ngoro yake ikoragwo he mundu wako he mundu wa kawaida na ni tondu oguo riu community iria ingi kuria kwa Maathai kuria Western kuria kwa Jaruo ni makoretwo magithi kuria wa Munyoro na nio maratumire ambe kuhinga break ya launch kiama tondu we aigite ni ekuhengera andu itumwerekera uria tuguikata community na kuria tukurora no riu aronire community ici cina interest nacio ni cikwenda ku incorporate ri no na arona riu ri tugubanga maundu ma nyumba no ona tugithi kuruguria kiama ri tukuruguria kiama title ni itu kana logbook ni itu no ni tugwitikira community ici ingi ona cio ciuke ituike ambirie thiini wa ngari iriku thiini wa ngari iyo na ni kio araigire undu umwe araigire wa bata muno aiga kiama gitikaronchirwo Mount Kenya gitikaronchirwo kuria Munyoro gitikaronchirwo kuria the capital city of Kenya Nairobi uguo ni kuga atiriri ndurire iria ingi ciothe kuma bururi wa Kenya ri othe magacemania Nairobi tuthie tukaronchi kiama kiria gigukorwo kiama kiu ri kifoundatwo thiini wa Mount Kenya kana ni kiama gifoundatwo ni Gema na ithu nithio twina logbook no tugacoka tugetikiria other communities maigire ona maigire ngari-ini iyo na maneo itataga biria aria angi ona tukamakinyia tukwite kioneki gitu gia community ya Gema ri ona region iria ingi ri ona tumahe kanya na tuma incorporate tumetikirie ukome hamwe na ithui ona kio kioneki kiao ri ona kio gikuirwo hau uguo no hindi ciothe utongoria wana kona mugiku ni muonaga agikinyaniria iroto cia Gema ni akinyanagiria iroto cia region iria ingi niguo bururi ukarungara hindi ya Kibaki program icio thekaga ri eka program cia teithagia Kenya at large mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta ri maundu maria mothe arekaga ri arateithagia bururi at large gutire hindi mugiku ari a sideline other communities ethiini wa utongoria uria turona njakara ino igwitwo William Ruto ikigeria gwika go sideline some community na kuma isolate
ndikanwanyita na nikio other regions matari na thina no tongoria wa Mugikuyu na nikio matari na thina makiuga atiriri ona ithuĩ nĩtũkwenda kĩama kĩu mũraruguria tukorwo twĩ thĩinĩ and sisi hatuna shida tunakubali and we welcome them. No kĩama gĩkĩ we ndũrona kagĩkorwo na mĩthingi ya ũkabira angĩkorwo nĩ kĩama kũringana nginya ũrĩa araiga ngari itũ ithuĩ ta kĩrĩma ti koguo ti ngari national tutiraga nĩ gũkũi turatiga nĩ mũgũkũingĩra andũ angĩ no ti ngari national nĩ ngari national tondũ nĩ ngari national no ndĩmwe for example na rĩrĩ rĩu no ũgũre matatũ ya gũkua Nairobi matatũ nĩ yaku no ĩrakua ũmũndũ no we nĩwe mwene matatũ tarĩu twĩna MTN rĩ nĩ sacco ĩkoragwo founded thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a right no ĩkuagĩra harĩa Koinange Nairobi ngari ĩyo MTN rĩ ĩkuaga mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a no ngari ĩno rĩ sacco yao nĩ founded kũrĩa Murang'a no Nairobi ĩgĩkua andũ a Nairobi rĩ ĩrakua mũndũ wothe ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ founded thĩinĩ wa Mount Kenya logbook ya ngari ĩno itũ ĩgũkorwo ĩ logbook yandĩkĩtwo Gema nĩ logbook ĩyonetwo nĩ Gema no a region ici ingĩ rĩ nĩ tũkũmetĩkĩria onao mahũthĩre ngari ĩyo gwĩteithia na kũhũthĩra ngari ĩyo gwĩteithia nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgĩthio kĩingĩre kĩama kĩu gitũ mũmathai kĩingĩre kĩama kĩu gitũ nĩguo maũndũ marĩa interest cia community ya Maathai rĩ tũgĩtetera ũhoro wa maũndũ maitũ ma Gema rĩ tũkorwo tũgĩtetera maũndũ ma Maathai thĩinĩ wa kĩama kĩu tũkorwo tũgĩtetera andũ a Gĩthii kana andũ a kũrĩa Jaruo-inĩ kana andũ a kũrĩa Western thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩama kĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu twĩna kĩama kĩa ODM nĩ founded thĩinĩ wa Nyanza twĩna kĩama kĩa Wiper nĩ founded thĩinĩ wa kũrĩa Kamba-inĩ twarĩ na kĩama kĩa DAP founded kũrĩa Western twarĩ na kĩama kĩa TNA kĩarĩ founded gũkũ Mount Kenya na nikio gĩathondekire thirikari ya 2013 na kĩama kĩu ona some of the officials of that party ona matiarĩ Agĩkũyũ somebody like Sakaja na Olo nĩo marĩ some of the officials na nona kĩama kĩu ti kĩa founded nĩ Mount Kenya gĩa TNA no other communities nĩ metĩkĩririo na nĩ marũgamĩrĩte kuona kĩama kĩu na makĩhotana ũguo what happens nĩ Gema yũke metha-inĩ ĩrehe Maathai na ĩrehe Gĩthii na ĩrehe Ikamba na ĩrehe andũ arĩa angĩ mũthondeke a national outfit no mũtingiuga atĩrĩrĩ it is not a national outfit atĩ tondũ nĩ founded kĩrĩa atĩ Mount Kenya gũtakĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka founded rĩera-inĩ gĩtingĩkorwo kiumĩte rĩera-inĩ kana no hoya no nginya he harĩa kiumĩte president akoragwo a symbol of national unity no akoragwo aimĩte gĩcagi fulani either ime Isaweri aime Uthaya kana aime Sugoi kana aime Kabarak no gũkorwo aimĩte gĩcagi fulani rĩ does not disqualify that person to occupy the office of the national unity as a symbol na rĩu ngũrie rĩ tondũ ngari ĩno mũraiga nĩ ngari njerũ rĩ na kwĩna andũ angĩ marĩ hau marigicĩirie Gachagua mena ciama ciao na mũrakĩgũra ngari ĩngĩ njerũ kĩama kĩngĩ nĩ gĩakĩ na gũkĩrĩ na ciama ingĩ ta rĩu Justin Mũturia na kĩama kĩa DP kwĩna andũ ta Munya mena ciama cia PNU he bata ũrĩkũ wa gũgĩthondeka kĩama kĩngĩ gĩa gũkũ Mount Kenya na kwĩna cio na kwanja tũngĩririkana mũndũ kaine ta Gachagua no nĩ ateithĩrĩirie mũno kũnina Jubilee ĩrĩa yakĩonekete ta arĩyo kĩama gĩa gũkũ Mount Kenya ena ciama icio gũtirĩ ũroka ũkera Gachagua atĩrĩrĩ handũ hatwambie kĩama kĩngĩ rĩ reke tũhengere rũrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩtuĩke kĩao gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa gũtirĩ mũndũ ũreka ũguo ndũĩ Gachagua nĩwe wĩna bata ona nĩwe ũkĩagĩrĩirwo gũthiĩ gũkĩra ma-approach mere atĩrĩrĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ willing gũbunja kĩama gĩake tondũ what happens angĩkorwo mwĩna ciama nyingĩ ta ithano kana ciama inya rĩ na nĩ moiga reke tũnyitane twĩ ta rũrĩrĩ tũkorwo na kĩama kĩmwe rĩ mũcibunjaga ciothe mũgathondeka one outfit as of now gũtirĩ any single political party leader from Mount Kenya wĩ willing gwĩka ũguo nĩ mauhĩtwo of course nĩ mauhĩtwo na tondũ gũtirĩ willing gwĩka ũguo rĩ what do we do as a community ithuĩ at the end of the day we found our own new outfit tũkorwo twĩna kĩama gitũ but why can't you try gũbiti ici ingĩ nĩkĩ no ũndũ ũmwe ona icio ingĩ no moke na mabiti gĩkĩ ndikanwanyita ona ena icio no moke mabiti kĩama-inĩ kĩrĩkũ kĩama-inĩ gĩkĩ kwĩna ciama ingĩ ngari njerũ he kaũndũ ĩkoragwo ĩhana ngari njerũ ti ũndũ ũmwe na ngari ngũrũ reke ngũre mũthuri ũngĩthiĩ ya ndiume na ngari njerũ rĩ ngari ĩyo nĩ ũthiaga kahinda kaeraya mũno ũngĩkaigua nĩ gũtuba kana nĩ ũgũthiĩ garage gũthondeka tũmaũndũ so ndũngĩkompea ngari njerũ na ngari ngũrũ so there is a need for us as a community gũkorwo twĩna kĩama kĩerũ
niguo ona kiama kiu kieru ri we start a new history with other communities. Maybe yes kwina PNU ya tene, kwina na Kenya ya tene, kwina maybe Jubilee ya tene, but we want a new political party so that we start a fresh engagement with other communities. Ithuothe twambie ki, ithuothe twambie hamwe. Ndikaranyita ithuothe twambie hamwe. Na riu A political party aya ngine magwitikira kuingira cia kiama-ini kiu matige ciama ciao. Ni maundu megukoma memeri no utige gya kuingire giki na waigua ndugutiga gya kuingire giki ri no tukorwo twi athletes. No support giki. No tukorwo twi athletes, tukorwo twi under one umbrella, no tukorwo twi in one coalition. Okorwo ringi ni munya wa PNU aige kiama giki kieru mwahingura kia ruriri na kiama giakwa ni sikutithania wira itikutithania wira na hiyo inakubalika katika sheria inakubalika. Undu ngiri oko he undu arakariria andu Sunday mundu kio gitaga Chagua hindi akikania aria wakigite ni kuheana ndumiriri tondu ni makiendetie guya muno na tubisa kuria mathi wa munyorothe andu kuhingurira oguo kuingira live yake ri araiga atiriri ndenda kumwira atiriri muriega maundu aragia gikuyu na comment cio andu marakarite aragia gikuyu ndaragiria bururi wi wothe wambe uririkane atiriri national address muthenya uria aigatirwo thirikari-ini ri ndathire Githumo kana agithie kuria Rift Valley athire guku ki athire wa Munyuru nathi wa Munyuru ri andu aitu atiriri no tondu ni mwana gwa ri ni ni gukorwo ngeri na professionals ngerie na andu ahonge tiganite guku gwitu nyumba eno itu na maundu maria megukorwo makinjira ri ni nguka ndimwire niguo twambie riu kugia direction tuta community koguo kaundu gaka oka kuri muthenya wa Sunday ri ni gathabari already ambitie na ni muyo uguo na ruriri rutu uguo oka kumahe kindu gitagwo briefing ya haria akinyetie engagement na andu a ruriri ndoka kwariria bururi wi mugima na ni muyi there is no confusion muthenya enda kwariria bururi wi mugima ri etaga Citizen, NTV, KTN na ndakire thina na kwaria githungu kana githweri akaria bururi wiki wi wothe but this time aragiria nyumba itu kumahe kindu gitagwo briefing tungithondeka committee na tukone wira wita chairman no nginya ugaikaraga ugituhea preliminaries no nginya uikara ugitu briefaga utuhea briefing haria task force ukinyetie maundu and therefore Rigathi Gachagua was directly reporting to our people from Gema community nikia choosire kwaria na vernacular stations there is no confusion about it. Aya nao ma complain mataigwa gikuyu ri ni metere muthenya wao ni ureka atia muthenya wao ni uroka na woka ri kiama ko gikaro ncho Nairobi ri agakorwo akiaria githungu kana agakorwo akiaria githweri tondu no kuri ni kuri undu na ihinda riaguo rita riri arageria gikuyu Buna Meru ni warageria na nikio tete TV ciothe ciake cia kuma bururi wa Gema na riu hindi ni waragia ri na tondu ni akiugite na akiuga ni interim report na andu magagetera muno ni akuga undu ri ni atia munene augire naigire maundu ma bata muno wa mbere akiuga one tureciria tuguthoreka kiama gitu turika no other communities ni monanitie concern ni menda ko incorporate so he was reporting to us tutondu tutiro uguo niguo riri ria tukwona ringi kiama kiria giathondekwo secretary general ringi ni mu baruya kana ni muikamba kana ni mu mathairi mutikana rigwa atirika gwathi atia tondu already ni atu brief atu ati communities ingi ni irenda ona cio ko incorporate na tutingirega itiguo tondu bururi undu ngiethwo ni community imwe wika na mbale twarwa na ndemethia irabatara kumbanirwo ni andu ki ni andu othe na kabatuka cinde na kura milioni 7 mundu uyu ukira tumucinde na imwe kana igiri kana tuthie Iran uguo mundu wothe urenda tureka kindu gitwa mob justice mundu wothe nyitete higa akienda kura William Ruto ucio ni turamubatara korwo mwena witu ona tungatha twa community ciothe William Ruto atigwe mwena uria aika rugamite kona kura emweri uguo niguo tungenda wega muno makiria and that is why hari na gitumi kiega muno gia guka gutripotera so interview yari very important tone atwanirie uria the status of the national politics uria maundu maikarite na maundu maria marathie makiyumiragia so ni atu reporteire maundu mari very much important koguo ni ngukihoka we mwiroreri we hau uguo ni wagikiega no tauku niki kiragithie na mbere tondu andu aingi maroragia atiriri no twetere kaundu gaka anga mieri 3-5 ningi ona oho ni mere atiriri andu aria moe siasa ri this is not even the right time ya launch kiama ya political ya gukahotana 2027 the best time most likely ikoragwo 1 year before
the election andå rä u ciama nyingä njä andå aitå ciama nyingä iria ciũkaga na mũcicimũko mwega ikahota gũcinda gĩtĩ gĩa presidential nĩ ciama iria iformagwo 1 year before the election koguo ona mwaka ũyũ wothe ona Rigathi angĩaga gũtangatha bado mwaka ũyũ wothe egũkorwo still within the timeline Nwanyitai wambe umenye tutie twage na IBC koguo na tungera njikiama umuthi uyu ri by election iria ciekuo cibutanyite gwikwo ri tutiri hindi tukarugamia mundu tondu gutina ki na IBC uguo still by the time tugie na IBC ri turona time njega ya ukorwo kiama giaka atia giathondekwo so onaga ukira ncho na miyo ona rege kwa ncho mwako akira nchi maybe 2026 twako to within the timeline tondu mukurikana na UDA ri it was founded I think 2021 1 year before the election na ndona ta andu makonoga muno gutinda mwetereire kindu matikonoga tondu hatiri undu kiama kirugamitie andu mangiranoga koro hena undu kiama kiu kirugamitie no ru gutiri undu kiama kiu kirugamitie babe mamenye atiri kiama giki na twagithondeka umuthi ri gitigũkorwo na mbunge kuria parliament tondu gutige thurano gikuo Nwanyita titigũkorwo na MCA tondu already ma MCA me mbunge ithurano ni ciekirwo uguo hatiri undu no mwe political kwa ukorwo tutatangathite kiama ati hena undu urugamite hatiri undu urathuka uti undu urugamite ni kiama gia gacagwa kwa ukorwo gitangathitwo so we still have enough time no consolidate meciria ma andu aingi niguo tukigie na waragania na tugie na wandanduku na njira nene makiria kabai ndiragora kabamu aria mageteire tu atangathe kiama hena andu metereire ati nginya uge ni waranyita mbaru president asa ndikwenda kuga acio ni kuguruka tondu ni andu aitu no riu acio nao ni magitengera muno is like the same way I disputed in our last meeting that disputed giga heda watu kagate Uhuru wa Kenyatta nenda gwika press nenda kwaria dispute ngimwira atiri wana Uhuru wa Kenyatta ona takorwo aria ndangiaria undu political ni mukurikana ngigo guo aya show ya press yo yeko ni aririe kwa undu political yari briefing ya maundu ma DRC so this time gutiri hindi gacagua leke indi murado aitu okay yes we have emotions na tuli arakauna ni twenda kuma thini wa irima riri no irima riri tuguthi na mutaratara nginya tu make sure ni twari mariri othe uhoro wa kumenya no ugakorwo flag bearer wa coalition ile guthondekwo ni Kirima na Aikamba na Western na Nyanza when I say Nyanza I mean Kisii region mostly na maybe the Ma community Maathai coalition ile guthondekwo ni andu adagweta ri its presidential candidate kana its formation ya thirikari yayo ri tukamenya line up 2027 not even next year gogo ni 2027 na tukamenya 2027 kira tureka thaisi na niguo turagire na turaiguithanirie Kalonzo eke presidential campaign akirugama giti Gachagua na Ndindi na andu aria angi amwe na witu na Martha ona meke presidential campaign okone Matiang'i nake eke presidential campaign Eugene na Tembea the same andu othe methe kura cia presidential right no twakwiriria hara 2027 ri niguo tugaikara thi turore rera ria uteti no ria uteti wikarite no ria mundu turahurania nake ri nake yebangite hau no tukamenya tugabanga ndama citu tondu tutingitikira thaici Agachagua metekire kumburia kandi ria tuhithite tutingitikira thaici mangimburia kandi ria tuhithite ri ni tweheka atia ni twehingica tondu na mangiuga tuge kwa mahana thaici maiga makarugamia Kalonzo ri wina kiruto kandi kumuraga tutakinyite hindi tondu ruto ni mukiyo ni muragani haya tugiuga ni Gachagua katuka presidential candidate ri wina kikana ruto ndeko amuragite tungiakinya hindi yo tugiuga ni Matiang'i ri wina kikana ruto ndeko ethaire Matiang'i maciana kamuhingira njera so we are dealing twandina mundu muragani mundu conman mundu mwaganu in fact twandina mundu muru muno ura twandina nake uguo no nginya tungikora turi andu ogi na no nginya kura turabatara kuhitha ndama citu tukaihitha tugacimburagia hindi yao yakinya uguo njira andu aitu mutigakorwo mwina pressure presidential candidate witu mukamumenya 2027 tuli hau haki ya mari na kwa 2027 either makimumenye maybe December ini ya 2026 no tuli hau haki ya mari 2027 ni tondu muragithondeka kiama ri no wende kwira andu magathura kiama andu a kurora mundu ni ndinga andu magathura kiama ena confusion yo nendo nete kiuria kioretio I think na he mundu ahurire thimu directly from Dubai akijuria kiuria kiworia chuma ni kiuria kiega muno turathondeka kiama tondu mutingigethi thiini wa ithurano mutena kiama no nginya mukorwo mwibange ta community no tikuga atiriri tugathura kiama taru he miario raririo ni governor wa kuria Nyeri yara ni honguka na miario ni ndietikania nayo
na nä må ä niä ndaugire cå ä no nä ndä aragia ma tondå ona andå arä a makä platform kikusta mena chuma moto rä manjä rie tv ä no reke tå mä tue ya gwä kaga atä kwaria maå ndå mena må thingi wa å ma na niä mä ario ya må ndå gwä two ngavana nye ndinamä nyita mbaru tondå nä aronania ti må rutwo wa cå ä no angä rä må rutwo mwega wa cå ä no rä ndangä raririe å guo na nä kä o kona Rigathĩ ndangäaria mä ario teyo tondå Rigathĩ wa Gachagua akoragwo må rutwo wa cå ä no itå nä aroragä ra må no arerire ngavana Irungu atä nä å kå neana å cå rå no å kainå ka nä å kå heana mbembe no å kainå ka nä tarakä manicaga atä rä rä Irungu ona kå ruta andå a wä ra Mũrang'a rä gå tiramata angä korwo kå rutä andå a Mũrang'a wä ra gå tiramata nä kä kä rakä mata na wira niguo mandikirwo angikorwo he kindu tiga nä ngavana wa Nyeri na ngavana wa Nyeri by the way nä ngora kwaria na muthuri ucio mwe kwa mwe ria ngothi wa Munyoro nä ngumwetha I need to talk with that man he mä ario gå batara agerie kå rå nga tondå nä ateng'eraga må no na rä u gå thå kia må no aria kuoneka atarä Rigathĩ waria na ti Rigathĩ å koragwo warä tie ithuä nä tå mwari wa Rigathĩ no nä ateng'eraga akaria å ndå Rigathĩ agatiga kå hå rwo mbara å koneka tarä we kå mwä rä te na njä rä re andå ha kamera-inä gutirä må ndå ona å mwe Rigathĩ wa Gachagua eraga andå ake atä å rä a gå thi kuga mwathi harä a kamera-inä å rä a Ruto abangaga andå ake akamera we wathi harä a itana ngui we wathi harä a uga nä tå kwaicorätia we wathi harä a rumang'ania Ruto nä we rutaga wä ra å cio Rigathĩ ndarutaga wä ra å cio å guo må cemanio wothe Rigathĩ wa Gachagua angä gakorwo arä wigue he må ndå wa Teretha Kanu aria kä å ndå kä ra contradict na å rä a twä tä kä tie twä ta itungati kana twä ta andå agema å kamenya ti Rigathĩ waria ä yo nä mä ario ya må ndå å cio kä å mbe tondå akorwo he kä ndå gä tå batiä akorwo he kä ndå gä batiä kå nyitithania itungati ti kĩama nĩ wĩra wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ kĩharũ rĩ kĩharũ nĩ ndĩndĩ nyoro rĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Irungu wa Kang'ata rĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Karũngũ wa Thang'wa rĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ wa Mũcomba rĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Mũrango ekũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ wĩra ũcio nĩguo ũgũtũma andũ aya moneke mena rũri rũmwe rwa itungati tondũ nĩ aruti wĩra nginya wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ kũrũria mũmbunge wa Gatũndũ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ RC rĩu nao nĩ ũcio gũtĩra marutaga ti wĩra marutaga tondũ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta rĩ nĩ wa gũkararia Wanjikũ na wĩra ũrĩa itungati number 1 wĩra ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta nĩ kwĩhotha nĩ kwĩyohia mũthiori nĩ kwĩima Wanjikũ one kĩhoto gĩake na Wanjikũ one wega tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa warutwo nĩ itungati original kũrĩa Gĩthaka njuka nwanyita korwo athuri acio matiathire kwĩima Gĩthaka makĩyohia mũthiori makĩhũta makĩonera thĩna Gĩthaka ũmũthĩ tũtingĩ na wĩyathi ũguo meyambire mũtharaba-inĩ rũrĩ rũtũre icio nĩcio itungati ũguo mũndũ wothe thaa ici ũtarahota gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ the people from the Tumbo Kwanza coalition na ndĩraiguire he mũndũ ũraterethire kũrĩa agĩgeria kuga broad based arageria kuga kiugo kiu maita matano bunge whole MP araremwo nginya rĩa mũico nĩtarendaga kuga broad based violence nĩguo araugire ona ndĩtũrageria ona nĩyo arambirie hii serikali ya broad based violence ndanahota kũhitha kĩrĩa kĩ ngoro ĩyo mĩkora ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka itungati na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩoha rwaro rũmwe nao wanyita mũndũ wothe wa kĩrĩma mũmbunge senator kana governor ũtongoragio nĩ nda yake ucio tũtingĩoha rwaro rũmwe ũguo primarily kĩrĩa gĩbatiĩ kũnyitithania itungati nĩ gũtetera Wanjikũ na kũmũrutĩra wĩra kĩama nĩ secondary ndikarwanyita kĩama nĩ secondary kĩama kĩhana ta rĩrĩ ta ũrĩa ũgĩthiĩ handũ wĩ mũgeni wa gĩtĩo ageni a gĩtĩo rĩ mekĩragwo ihũa nwanyita no ihũa rĩu ti rĩratũma ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo ũratuĩka mũgeni wa gĩtĩo nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkũruta ndikana mwanyita ũtuĩkaga mũgeni wa gĩtĩo in any occasion in any event nĩ tondũ wa impact yaku thĩinĩ wa igongona rĩkũ kĩrĩa ũkũruta kũigĩrĩra metha-inĩ rĩ thĩinĩ wa harambĩ ĩyo rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo primarily otherwise ihũa rĩ no kaũndũ tu secondary tu wa ũkĩongerera ũguo kĩama kĩrĩa kĩrarugũrio kĩama kana kĩama kĩrĩa kĩrathondekwo kĩa mũtikinya Rigathĩ wa Gachagua tikĩo tũgacagũra primarily tũkamba gũcagũra wĩra ndĩgwo nĩ tondũ Njaguti na Kunda Ngũtũme Judasi aya othe mathiĩte mwena wa William Ruto nĩtũĩ nĩ makaharũkwo nĩ roho wa wara nĩ magatonywo nĩ roho wa nyoka matukũ ma mũthia mambie gũteng'era kũrĩa wa Mũnyũrũ na toci mehithĩte ũtukũ magĩtwaraga mbeca nĩguo Rigathĩ wa Gachagua amathambie amane tigiti mangĩgoka na tigiti wa kĩama gĩa Gachagua rĩ nĩ tũkamathura
ndwe mundu agikoni no akirutite wira niguo no andu aya matuthiinitie miaka igana 5 maturageire ciana kuria ciana itakariuka ndikaronyita thina twenaguo thaici bururi-ini wa economy Wanjiku akararaga atarite ciana cikaingatwo mathukuru thina wothe urehetwo ni mikore no gukararia Wanjiku makihitukia finance bill kuria ndikaronyita andu acio mangicoka moke no tukumene Rigathi wa Gachagua mbeca maheo tigiti kiama giake ri moke marugamio haria ri nitugathura kiama acio matingithurwo tugathura kiama nyoka ingiuma nyumba iria ingire nyumba ino ri ni atiga gutuika nyoka itonyoka so andu itu gutiri tugathura kiama na au niho ndenda kurungira miario ya mundu gwitwo governor wa Nyeri mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata undu uria wa bata muno ungimetua gitungati na undu uria ngituma aneo bajia gitungati ni gukorwo wa mbere akirutira andu a Murang'a wira aria mamuheire gite kiu wa keri gukorwo akiingira agaikia thauti yake thiini wa national affairs maundu maria marathii na mbere bururi-ini uhoro wa abduction tondu ndaigua waria ri na ndaigua era mbunge kaundu ga bata muno aramera muthikirie mundu andu aria mamutehire wira ri that is a secondary assignment but the primary assignment ya mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ni kurutira andu a Murang'a wira na kinyi aria mamuheire wira na to ni autira andu acio wira uria kwagirira ndionire nginya niwe namba emwe ri acidite nginya wa Nyeri ri in fact kiu ni gitungati number 1 na tondu Kang'ata ti mundu mukigu ri arikia kurutira andu a Murang'a wira ri twakinya ni hindi ya siasa ri agoka kiama-ini kiria andu a nyumba yao mari tondu Irungu wa Kang'ata ti mukigu no na ngigoka ndagika ya muthia ri okiingira kiama kiria andu mari ri na track record yake ni akoretwo akiruta wira wega ri kiu gigakorwo gigitungati nwanyita no tutingiitikira uhoro wa riri ati uhoro wa gugathura kiama blindly hau tutingiitikira no nginya tungirora pio na kinyi na ni ndenda nginya Rigathi wa Gachagua tutigiitikira ona hanini ona tungikane mbia cigana na ni tukira nginya Rigathi ona ngikane mamilioni na makunia ni mikore no ya siasa tutigiitikira kunda ngutume kana gakunia ona kamwe kana nyokone emwe ikaima mweno ria yuke mweno ati thambio ni kiama kiu ithuro tutigetikira yangikorwo riri tariu uguo Kang'ata ni mani akiruta wira na nikina ni yakihona ta agetetera no gakinya ni hindi ya githurano ri agoka na UDA na gito wagathurwo UDA gakorwo ikuite yangiuka nayo tuge gakorwo UDA gakorwo ikuite angigoka nayo ri ni hagakorwo na ciuria nyingi na tondu ni mundu mugiri ndicua ni ule ingira andu itu ni atiriri no kuruta wira ri no na kuruta wira ni ku primary ri secondary ri ni ku make sure na guote tu hali iguru ri utwarana na ciiko ciaku gutiri hindi ungikoya murutu ya taka Irungu wa Kang'ata ugacoka uka na UDA neta we mwe wikio ithanduku ni Irungu wa Kang'ata mukiu githemba kiu tikarwa nyita no ndu ni twakionire 2022 hena atongoria ingi muno morire tu ni gukorwo me mwena wa Jubilee atongoria marutaga wira riu hindi yo riu tutiari andu ugi uria tuhigite hindi yo tutiamenyete maundu uria thaici tumenyete na nikio turathi na mbere na guthomithia andu aitu tondu hau ni twahingi na ni tuga tiga riu no ni tuga cwengeru kwaria uhoro wa ciama haha na ha tuga twarie nginya uhoro wa party primaries no na twarie uhoro wa ABC na twarie uhoro wa payslip ni tuguka ha twarie uhoro wa kindu gitagwo party primaries iria ciikagwo pre-national elections ni cio nominations cia ciama icio ni tugoka ha twariririe tondu hau niho andu aitu monagira thina na hau niho itungati cingeagirwo ngingo nyoka na mithige na hiti na njege na boya ciothe hau niho ciuka cikonera iti andu arega magatigwo aya mweshimwa tugithie na mbere ri ni turonire mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga riu no thiko nini cigitigarite no ngithikeria ground ri andu aingi ni ta matarenda hituke marenda athia coke guku ni marenda athia coke angithia coke ri igukona impact iriko thirikari-ini na angithia thiete ri igukona impact iriko araire mathabu make ni twikite angithi anyite giti kiu na ni Saturday ri ikiama kiringi kihituke ngai njega izo thina ki tina thina nake ngai njega tondu hari mundu ureciria atiriri Raila angikahituka ri ati ni akoya voting block yake macio ni maheni jatukano iria ikuo thaici ya Jaruo ri ndirahota kuhithika uguo Raila athia hituke giti hatiri undu agateithia William Ruto gwika campaign ngutinie mweshimwe ri
Raila oya gitina Ruto ni akimuteithĩtie muno na campaign ri ndona ta Jaruo cigagikorwo cikigucĩrĩrio ni kaundu kau itigako ikigucĩrĩrio iyo no kakarera thakwo Rigathi wa Gachagua no wateithirie William Ruto gucinda giti na maingira ofici-inĩ ri acokire kumuikia nja hatire procedure ona ĩmwe ĩrabataranika Raila ahota gĩtĩ kĩa AU ri gũkĩra Ruto ni ndikuĩ hatire procedure ona ĩmwe Nwanyita hatire procedure ona ĩmwe so arategemea tu na tha cia Raila ana actually tha ici no gatwĩre ya Kenya Ruto aikarire gĩtĩ tha ici utati wa muoyo wa siasa hũthĩra gĩkũ kĩega muoyo wa siasa wa William Ruto wĩ moko-inĩ ma Raila o ũrĩa angĩenda gwĩka nake ũrarete mata maĩ mĩiyũtũ-inĩ angĩenda kũmũraga no amũrage angĩenda kũmũhonokia ona nĩ 50-50 kũmũhonokia ti raithi no mũno angĩenda kũmũraga kũmũraga nĩkuo kwĩna raithi tondũ ahĩtũka kũrĩa AU rĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo no nginya support William Ruto gĩtĩ gĩa presidential na gũtirĩ watho no mũgakorwo wohete Raila atĩ no nginya support William Ruto ũguo gakorwo kwenda gwake angĩkaga kũmũsupport ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũjaruo no ũmwe ũkahũrĩra William Ruto kura ũguo Ruto akahũrĩrwo kura nĩ waria nini mũno itangĩkinya mirioni 1 na andũ ake akũrĩa Kalenjin ti rũrĩrĩ ruothe andũ ake tu tusabu twebu tũnini mũno ũguo Ruto ndagakinya kura mirioni cigana 2 ona angĩgũrũka ona ngĩka atĩa ndagakinya kura mirioni 2 atarĩ na support ya Raila angĩgĩa support ya Raila ndagakiria kura mirioni cigana tondũ angĩgĩa support ya Raila nĩ kuga atĩrĩrĩ Jaruo nĩ igatũkana maita maigana ona tha ici nĩ njatũkanu Jaruo igatũkana maita merĩ na Jaruo makona kura mirioni cigana magatũkana mirioni 1 rĩngĩ hihi kwa mũhano ehe Ruto ũguo Ruto akona mirioni 1 tu kuma kwĩ Raila angĩgakorwo nĩ ageka atĩa tondũ ũrimũ ũrĩa areka Ruto areka nĩ ta ũrĩa wekirwo nĩ Raila 2022 Raila oya atĩrĩrĩ Uhuru tondũ aingĩraga gĩtĩ na mirioni 8 rĩ na nĩ wega nĩ tũmũnyitaga ũndũ wa Kasiro ciragwo na ũngĩ Uhuru athurĩtwo na kura mirioni 8 kana kura mirioni 7 Raila eciragia atĩrĩrĩ Uhuru tondũ ndararũgama rĩ anyita mbaru niĩ rĩ kura ciake ciothe mirioni 8 ndĩ nacio ũguo gĩtĩ nĩ sure bet he was akorirwo nĩ shock kura iria onie kuma kwĩ Uhuru Kenya ng'ima nĩ mirioni 1 peke yake the same thing iyo nĩ arenda gwĩcokera heavy mũndũ gwĩtwo Ruto areciria tondũ Raila athiĩ AU ndakarũgama gĩtĩ gĩa president rĩ hakiri ciao no rimwe ona bangi cio tondũ andũ nĩ manyua nginya bangi rĩ mageciria mirioni ici 7 kana 6 Raila akoragwo nacio rĩ ciothe cigathiĩ kwĩ mwena wa Ruto ũguo nĩguo bangi reka atĩa ũguo nĩguo bangi ramonia gũtingĩruta kĩu gĩgĩkĩka angĩkorwo gwĩ kura nyingĩ akona kuma kwĩ Raila angĩmũsupport nĩ mirioni ĩno nĩ mirioni 1 ena mirioni 1 rĩ na iria agakona cio igĩrĩ rĩ akona mirioni cigana ithatũ na nĩcio ciarĩ ndirona ta igaki ona tino cia gũkinya tondũ ta rĩu na tũraria ũhoro wa ground ũrĩa ground kũhana tondũ twaria twĩ Kenya na nĩ tũthiũrũkĩte bũrũri ũyũ niĩ ndũraga andũ-inĩ njaragia na andũ ona kũndũ ndĩreciragia nĩ marasupport Ruto nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ tũrarĩ kũu ũkora ngĩno nginya tũkĩrĩ ahũngahũngi ũkoria nake kũu tũkamwĩra rĩu menya rĩu Ruto nĩ inyuĩ hokete makauga ũcio tweteire 2027 ti ũguo marethithia atĩ hau na Njoho atĩ to Njoho nĩ oraga tũmwendete gũkũ 27 tũramũthithia atĩ ta Kĩmira good example nyo mũrarĩ Mombatha mũrarĩ ground-inĩ na mũrĩ andũ a mohoro nĩ mũĩ kuoya mawoni okoguo nĩguo mũronire rĩ that is the status ya bũrũri wa Kenya ũrĩa wĩikarĩte ũguo Raila kwĩtũka gwake kana kũgwa gwake ithuĩ mathabu macio nĩ twĩkĩte hatirĩ handũ aratũ affect arohetũka ngai njega arogwa oka gũkũ agwoka gũkũ rĩ akĩenda gũsupport Ruto sawa aigua akĩenda gũka mwena wa itungati nĩ sawa tũtikamuha tondũ gũtirĩ ũteithio tũgakorwo agĩtũbata mũnene atũrehere na angĩsupport itungati nĩ kũmake work easier na angĩsupport itungati rĩ ngai njega tondũ tũraiga atĩ twenda kũiga record bũrũri-inĩ wa Kenya kuma twagire wĩyathi a sitting president agarutwo gĩtĩ-inĩ na kura more than 15 million twenda kũiga record ũndũ ndagathi ndagĩthiĩ Supreme Court ndagathi ndagĩthiĩ Supreme Court yatangathwo haha Bomas the next day nĩ kwambia ũhoro wa preparation ya handover tũthondeke kasarani twĩra president ũngĩ ũguo Raila agwa gĩtĩ kũrĩa angĩũka mwena witũ rĩ ngai njega tondũ oka mwena witũ rĩu ona andũ ake aingĩ nĩ makamũrũmĩrĩra no anyita no nake nĩareka mathabu marĩkũ nĩareka mathabu macio na nĩkĩo ngwĩciria erire maminista make marĩa me thirikari-inĩ mũkireki mũtikagerie gũtetera thirikari ĩyo nĩwona tamaragia rĩu matiaragia matithia ngari igũrũ Ruto ararĩ na gũkũ ta mbogo ya andũ eki na gũkũ kĩrĩa
na guku gwa forana waika tu mundu wa murumire no nganduare no nie minister no mwaraira gutirari riari western ri wiki ngima ku akigamba akihinguraga matangi ma mai na mitungi ri no nie ta minister no mwaraira mufuatite already nimeritwo mundu tie gwika atia kumutetera ugu dalili ciothe ni ronania atiriri Raila agwa kuria muthenya wa Saturday ri agoka thiete gwetha Uhuru na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua oka mwana wa itungati ondu nake nĩanyoteire kuinukia mundu uriku onake nenda rubaru rwa mundu uyu na riu kiama giake kia UDA ni kugikaria ukiona tondu ta Nairobi mundu kwanja tuikane ta Sakaja na hau ni kuriganiire ri ni turonire ODM ni ramuha no nake ri itararega ona turonete kirite kanyamu ka ODM na kuona 2027 ni Sakaja ri agathi na ODM kugwetha kuga Nairobi ni gathi andu aitu muthikiria hana muthikiria wega biu ona mungikariganio ni maundu maria mothe ndanaria kumenya twambiririe cui no mwaka muthiru gaka guo mutikanarirwo nginya thi gathira William Ruto ni areciria ati no arie na Raila athie ODM akarogama giti kia president kia makia ODM niguo ODM ihana tari yo ira contest thirikari-ini yao tondu UDA the story na inyu kaburi-ini itigitie kuhandwo mahua ni ngune gathiraki na nikionie governor wa Nairobi mundu wito Sakaja akigeria gutengera ODM orire kuo niguo ODM to ni korora musisimuko Nairobi ati amurugamia agacoka kigiti kia governor njiri andu aitu nyoka ingiuma nyumba nene ethie riko kana yume riko ethie nyumba nene nyoka no nyoka onengiuma thiini wa onengiuma thiini wa kiugo ethie itonya thiini wa State House nyoka no nyoka na thumu wayo ndukoragwo no ruru kuringana ati na harieri mahinda mothe nyoka ikoragwo nyoka na ururu wayo nducenjagia Sakaja kuga ni kuma Kenya Kwanza kana aime UDA thi ODM iyo no nyoka oire irathina ritu Nairobi ugo ona ingira ODM musarisa no uria William Ruto ageciria to kiama giake kia UDA ni githiru ni gikuofi ni kiranuga ni gibuthu ageciria ati kurugamana kiama kia ODM no nyoka oire irathina bururi Ndegwire Simbarati akiuga ati okorwo ni ekwenda guthiathia ngire ODM atige UDA ati niguo mamuthambie etikirika makamurugamia njira andu aitu umuthi uyu ona William Ruto angiuka na kiama gia baba mutheru Bob no nyokere irathenia bururi gutiri undu no mugatuma tutige kuona William Ruto nyoka ya guthenia bururi ona angiuka na kiama kiriku handa hau niho tuhingite piu hau tuhingite na to William Ruto mikoro yake yothe ya Kenya Kwanza tukonia twothe komerera aria moragithire ciana citu ari ciwanganga aria mahitukire finance bill ku ari ciwanganga na akururia na aria angi mikoro yothe na Sakaja othe mikoro yothe ri tumahingire rumu imwe ona mangikaingira kiama kiriku ona mangigoka na haleluya cigana atia andu acio mutikanarigirwo ni nyoka iria koretwo githenia bururi uyu na twatana ingira ha Kimanizo ngwa kurutwo giti kia majority ri he kaundu ndaiguite ugo akihituka ati Nairobi giti kia gavana ndigwiciria ni kirikio ni mugikuyu na kiu Nairobi ni nditamainaga muno na rimwe ni korehana ta guko kwa ni mugikuyu tondu gitwe gikuyu ni ta kio giko gikingi na he mundu ona ni baba wa igite in fact ati ta guko kia mburi ona gwikwo atia kana gwikwo atia ri gavana akwe either Kinothia Kimanika nau agatara ati andu akia mburu ingi no mathie mako makioera agikuyu mathie moere kura Nairobi nigetha ringi mako makingiria mugikuyu ni ukona idea tari njega Nairobi ikoro yoetwo ni mundu taru gitungati mwana wa Gachagua hau hatiri horo wa kwariria Nairobi ni ithu tukoragwo turi ingi na niki tutahitukaga na twagaga kuhituka ni tondu wa gukorwo tukiganyagania kura citu ikana wanyita uguo na ungirikana muthenya wa 2013 Waitu ari na baigire na kura atigirwo na kura ngiri hakuhi 20 ni namba imwe ari na kura ngiri mwana matandatu ma kindu kura iria cinditwo nacio ri nicio ciana kamundu karia getagwo Jim Nambaru getagwo uguo karia karugamite kana namba cigana ndikana namba kana namba cigana kora gatiarugamite giti kia Nairobi 2030 kia gavana ri gitingirwo ni mujaruo wanyita 2022 turahuthirirwo rimo mutheri turahuthirirwo mutheri turarega kuhengera mundu witu turanengera takataka tondu wina ndonyi tondu angani wa kiama kia UDA thaici turathenera ku Nairobi tutingitikira urimu ucio ringi rita riri kia gavana Nairobi gako gikario ni mugikuyu na riu uguo ni ati andu mangika undu andu mangika ri andu ra me Nairobi mamenye kura cia mugikuyu ciothe cigathi gwikinothia kana kama uria wakorwo hitukitio ni kiama kia Rigathi kana ona twita community to no ngi hau ni tukaiguthaniria twita community tukaiguthaniria Nairobi twanengera gavana fulani
mundu wothe wikaraga Nairobi ikagiria kura kuu kura yake igathi he mundu ucio atari korwa kugayania ni tuko atwaritie na ikamba kura yothe ya muikamba igakora kigo he mundu riku igakora kigo he mundu ucio ni tuko atwaritie na Baruya tondu tuko na coalition nao kura ciothe cia Baruya ikagwa handu riku ikagwa hau ati uko he na confusion maitio no ndame atukuthira maitio ndaigura ki make sense tona ni ndirarigire ndonire na makiambu gutingithurwo Njaruo tondu riu ri uhoro wa ndĩrona niĩ kura yakwa nĩ ngũruta kũrĩa Juja ndĩmĩtware Nairobi tondũ kaba maũndũ maingĩ maitũ mothe twĩkagĩra Nairobi maũndũ mothe nĩ ma Nairobi DPP andũ agũtinda ũgĩthuranĩra gũkũ Rũirũ na obvious gavana gũkũ agakorwo arĩ o Kĩmani kana tũkageria gũcenjia kũrĩa Nairobi na mheshimiwa Kaira tũgĩthiĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mbunge na kĩrĩ nĩ tũronire president kũrĩa mwena wa nĩ Isiolo kuria augĩirwo mbu mũno na gwĩtuĩka atĩ rĩu anake nĩ marakĩnyitwo is it just kũnyita andũ nĩ ũndũ wa kugĩrĩria president nĩ arehirie mũno tondũ William Ruto rĩ andũ a Kenya matiramwenda in general na tarĩu no ngĩrora kũrĩa I think ndathire Mandera nĩ athire Mandera arĩ kuo Mandera nĩ kũrĩa maheanaga ibandĩ na Wajir he kaunti atanathiĩ he kaunti ĩmwe atanathiĩ either Wajir kana Mandera he kaunti ĩmwe atanathiĩ ya andũ acio Wajir na kaunti ĩyo nĩ very hostile ndangĩrathire tondu kuu ndarendwo na hanini na rĩrĩa arokire Isiolo rĩ nao maramwĩra gũkũ tũtirakwenda tũtikwenda maheni inũĩ William Ruto arebehave ta thigari uria roko Kenya police na roko APs mebehave ũtukũ magĩka msako mathiaga makanyita mwanake tawe makamũikia bangi mũhuko makamwĩra makamunyita makamũtwara thĩinĩ makaiga atĩ mamũkora na bangi na nĩo mamũikia mũhuko nĩwe William Ruto arebehave ta mũkora kũrĩa Isiolo anake mamugĩrĩria mamũrega na tiena kinya nĩ atumia andũ in general kĩrĩndĩ kĩa umwe nĩ maheni rĩ nĩ arambirie kũmaigĩra hau na hau atĩ nĩ andũ mendagia ndawa cia kũrebia na arambia kũmera na PhD na arambia kuga atĩ nĩ mekũnyitwo atĩ nĩ ndawa cia kũrebia maranyua na rĩkĩo mokire kũmugĩrĩria na mũthenya ũngĩ mareka atĩa marakinyitwo acio ti ndawa cia kũrebia maranyuĩte nĩ anake soba tondũ andũ a Embu nĩ ndawa makinyuĩte Murang'a nĩ ndawa makinyuĩte Kiambu nĩ ndawa tũkinyuĩte in general gũtirĩ andũ marenda kũigua ũhoro wa William Ruto na nĩ arehirie mũno nĩ kũnyita andũ acio tondũ amanyitire hatarĩ mahĩtia nĩ ũndũ wa kũmugĩrĩria okorwo ndekwenda kugĩrĩrio rĩ nĩ aikarie mũcene Nairobi athiĩ ofici-inĩ yake arutĩre Akenya wĩra e ofici-inĩ we nĩ wonaga Uhuru agĩka campaign ngari igũrũ hĩndĩ ya wĩra ona ndamakire mũno we ũrĩwona Uhuru mahĩtanagĩrio hau tarĩu gwitũ nĩ kũrĩ rami ona mahĩtanagĩria hau Ruto gũka gwĩka campaign gwitũ nĩ kũrĩ rami ĩrĩa yumĩte harĩa handũ hetagwo Makũyũ Gakũngũ ĩgatuĩkania Kakuzi ĩgathiũrũka Ithanga ĩgoka kumĩra handũ hetagwo Gatĩ Igũrũ ĩkanyitana barabara ya Garissa Road rami ĩyo ndĩrĩ yakorwo kuo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ĩrekĩrirwo nĩ Uhuru mwaka-inĩ wa 2019 na tondũ rekĩrirwo nĩ Uhuru rĩ Uhuru we mwenye ndeyakinya gwitũ Ithanga rĩa mũico Uhuru gũka Ithanga okire 202 ndĩkaĩ kanini mũno tondũ ndathire kũmuona akĩoya gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ya Moi nĩguo Uhuru okire gwitũ rĩa mũico 202 nduka nyita oka tuĩka president agũka gwitũ no barabara na thitima rĩ nĩ irokire gwitũ nginya ciarami we ategũka ũguo nĩkuo tũtirabatara handũ William Ruto oke Isiolo ngari igũrũ tũtiramũbatara rami ici bara ici arathiaga kũgweta bara 500 kũrĩa Mandera hatirĩ handũ marabatara athiĩ ngari igũrũ nĩguo bara icio ciĩkĩkwo bara yakagwo nĩ mbia na contractor ndekagwo nĩ mũndũ wĩ ngari igũrũ ũguo mũhahe ũcio akoretwo naguo rĩ okorwo ndekwenda kuona gĩconoko nĩ ikere ofici-inĩ yake arute wĩra ta mũndũ wĩ ofici-inĩ ũhoro wa gũthiĩ kũhingũra mĩrandi rĩ kama minister wĩra wakarĩ ũrĩkũ tondũ tarĩu hĩndĩ ya Uhuru rĩ mamĩnĩsta nĩo marathiĩ gwĩka maũndũ macio no rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩ ciaca reka arutie wĩra araruta rĩ nĩ gũtuĩka frustrated kugĩrĩrio nĩ kugĩrĩrio na by the way wĩna right o yothe president angĩũka uhinga barabara akinye ngari igũrũ ambie kũheana ndeto cia maheni wĩ mwendi wa biacara ndũbatiĩ kũhinga biacara yaku angĩkorwo we wĩ mũndũ wa welding ũracinĩra hau na Ruto nĩ oka hau kwaria kũgambia grader ona ũbatiĩ kũmĩongerera Saudi igambe mũno makĩria angĩkorwo we wĩna drama nĩcio wendagia na Ruto nĩ oka kũrũgamia ngari hau ndũnyũ ambia kũhenia andũ na we wendagia drama cihũre piũ hũra drama piũ andũ mone hena drama ũreka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria nĩramenya maranyitĩte nginya mũndũ wa tukutuku atĩ nĩahingĩria president candidate na we stage harĩa akuagĩra hau nĩ stage harĩa akuagĩra ndikananyita so ũguo gũtirĩ haya Ruto kawe ũngĩigua nĩ ũkũina gũtirĩ mũndũ ũgĩkũgiria kũina tondũ ũcio ti mũcemanio wake nĩ athiĩ athondeke State House ete andũ
kuu riu ungithi gutharia mucamanio ta ucio wina mahitia nwanyita no oka kiwanja mukora haria murutagira wira ri we wi hukoranira thuari ciaku kana mithi ciaku kana shati ciaku kana jacket ciaku ri we nira biu uti mundu bathi ukuria kiuria so guti mundu ngikugiria na miario no William Ruto akoretwo akiaria miario teo wewe ndiwe woni waku ni uriku ino nginya arauga ati munandanganywa na mutu wa Dengu ati musidunge ng'ombe ukona ngerekere Kalonzo ati tondu kwa ikamba-ini mari magandengu miario ino yakuga ati wananitisha manajua mimi ni mutu wako na PhD na mutu nimesoma ni mutu amesoma ati Kenya angiothe ti athomu maundu maria nginya mari aritie kuria ati Kenya mena ndaimono wewe woni waku ni uriku kuringana na miario teo tuna president urabatara kurwo mutu wake kana ni mwega tondu ni aragira Kenya gitio gukorwo mwendagia Ndengu ri tikuga mutibatie kwaria horo wa ng'ombe na he kaundu kamwe ngwenda kwira andu aitu William Ruto asurvivaga na kindu gitagwo division hindi ya 2022 agayukanirie andu dynasty versus hustlers akionia theni tongania andu oru muno nio matumite muthine nio magundika na thirikari inyua theni mutikinyagirwo na kiria giatumire arehe kindu gitagwo bottom up economic model augire atiriri model ire ikoretwo ikihuthirwo ya trickle down ri itonga nicio cirekagiririo mbeca hari iguru makinya handu magacihingira itikurukaga kuria thini na nikigire ti ni ndoka kugayukania riu kurehe another control model handu ha mbeca cikambi iguru ri cikambi athi cithiite iguru ona itonga cingia gukinyirwo ri acio meca ni mebangire oka amenithania muthini na gitonga uyu wega biu muthini aria gitonga gutari gitonga muthini ndangitura ndikanwanyita agacoka iyo niyo kadi ya huthirire akigania na tukurufu mama mboga agama mukokoteni agando ciothe na andu riu tha ici kiria reka ri arasurvive na kugayukania riu kabira thaici model ahuthirie ndingi ya itonga na thini yo ndingiria ona ndamigwetaga Hasra versus dynasty riu yo ndingiria riu kiria reka ri ararira na kugayukania andu na ukabira agathia konia Sumari atiriri thu cianyu ni gikuyu to nio mu computer na biacara-ini andu acio mubatie gwika atia kumamena biu agacoka athie kuria kwa Jaruo kamonia atiriri inyu mutura mwetha gutongoria no kabira ile niyo enda gutongoria hindi ciothe mubatie kumamena muno tondu ni maregire kumatua muthamaki inyue no ni ndana muteithia gwika atia gwetha giti enda muteithite gwetha giti ri anio mamutunyire so akahugurithania gikuyu kwi Jaruo na akahurithania gikuyu gwi Sumari niguo Sumari na Jaruo ri cituike murata wake agacoka aima hau ri agoka riu ningi akambia kugayukania andu na mithingi uria mwikaga agathii Sumari akamera atiriri inyu murithagia ng'ombe andu aria makiendia kahua kao na iria muri moi inyu kai mungendia ng'ombe nyama cianyu muri moi kamungithwa niki kiratuma maniririo horo wa ng'ombe no mathira na horo wa macani ndeto cia ng'ombe cimakonie naki ugo matienda ng'ombe cianyu thecwo njanjo niguo mutikende nyama cianyu murimo aya ni atohorithania na Sumari ringi na gikuyu agacoka moria atiri ikamba na marari ma Ndengu ri horo wa ng'ombe mamenyeire ku matiario horo wa Ndengu matitike kwari horo wa njanjo cia ng'ombe so nionia Sumari atiri ona ikamba ya ri ni maraingira ki afia cianyu as you speak this William Ruto completely ararira ino ri angigayukania kabira ahorithanie Sumari na gikuyu ahorithanie ikamba na Jaruo ona kana gwithondekera kabira ta ithatu uguo cingimunyita mbaru iyo no tu agenda iyo no tu yatigitwo nayo no tondu nake Ngai no magania ri agacoka akamuharukia matuhu arugama haria agatuhuka agakamba akamuruma inyuothe mutikona PhD akamuruma inyuothe mutiathire thukuru akariga no atiri andu amatathire thukuru ri arega kumetia certificate niki hindi aendaga giti agethi kwi mundu wa mkokoteni ri mtu wa bodaboda ri mama mboga ri ameraga sasa nataka tutengeneze serikali ya mwananchi serikali ya mama mboga araga kumetia PhD hindi yo niki serikali ya mtu wa chini serikali ya mtu wa mkokoteni serikali ya mtu ambaye si lazima akuwe amesoma araga kumetia PhD hindi yo niki magithi kumuikiria kura thaici niguo amenya athenia matiathomire thaici niguo amenya athenia matina maratathi matibatie kumwa device tondu we ena PhD agethi kuga tuthondeke serikali ya mama mboga ri ka serikali ya mama mboga ya kuringana ithia manisha atiriri thirikari iyuko ya mundu wa kawaida andu a informal sector kogu andu acio nio mari advice ga thirika to ni yao
Ugithi kumena muthondeke thirikari ko tamenya mati na PhD. Ningi ona kaba mate na PhD. Tondu we PhD yaku ni ya nyamu na miti. Na ningi tondu ruto athomeire horo wa nyamu na miti. Na nikio okirai. Aragethia gwiciria uria ng'ombe cingithecwo njanjo. Wanjiko tena ndawa thibitari. Ucio ni mundu thomeire horo wa miti. Ndironire nginya Kenya ni tondu athomeire horo wa miti. Kenya ni Kenya turahandire miti milioni 700 ma 60. Haya Kenya. Ni henanitie. Ndironire nyamu yo news ni thiwethe page ya TV. Ndironire akiuga Kenya turahandire miti milioni 700 ma 50. Iyo ni miti igana. Iyo ni miti ni mingi. Kenya twandu igana. 50 kendo. Kenya twandu milioni igana. Milioni 450. Aya heria ciana. Andu agima twaigana. Milioni ta Milioni 25 that. Aya atuge tuli milioni 30 andu agima i. Milioni 150 ungidividida milioni 30 ri. Ni kuga we urahandie miti igana. Miti ngiri magana ma. We urahandite miti ku. We buri eno rairire ri we urahandie miti ku. No mwendie kane. Tungioria akira mo director aitu me haha uguo mu urahandie muti handu. So miti no 700 raiga irahandio milioni yumite ku. So arahenania kana ni nginya horo wa miti. Ne handitwo ku. Ne handitwo ku turamenya. Riu ni mundu tondu athomire horo wa miti na nyamu ri. Niki gutongoria andu gwikite atia kumuremete na nikirathia karehe njanjo ya gutheca ng'ombe maitu wa Njiko na maitu Njeri na maitu wa Njira ri magite ndawa cia malaria magite ndawa cia pressure magite ndagitari kura thibitari so ena bata muno horo wa miti na nyamu ukira andu na ningi ugo PhD yake ndiratuteithia na ningi ona angiko ni sawa andu matigithomete no ni wega agithondeke ona irathi cia CBC na maundu ta macio tondu he kundu turona irathi CBC tire na irathi na nginya gwe cukuru turona ikihingo tondu itire na arutwo ni undu wa cukuru icio very poor conditions koguo ri hau nake ni akegirwo kurora na tugithie na mbere mweshimua ri no ni turona kuria bunge-ini maundu ni tamanyitanite uria arakire leader of majority ni arakenda kurutwo anga speaker ni arakenda kurutwo ndiro tutaririe atiriri twakinyire ku andu ndiro utwanjiriria haria mwanjo twakinyire ku andu a ODM makianji gucoka mwena wa UDA na tondu kiu nikio kirehete githagathago giki giothe na ringi no tutaririe kana ringi ni mubango wa ruto ukieheria Kimani Ichung'wa leader of majority na ringi na nginya arekenda guthagathagia mundu ukigine ta Wetangula nigetha akorwo agitikira gukunja kiama giake na ningi ri utwire atiriri kungigituika ati opposition iyo ina majority ri is there a possibility no ma impeach Ruto? Good, icio nĩ ciũria njega twambe tũtikanĩrie atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira ũrarĩ kĩndũ gĩtagwo court ruling na cira ũcio wahandirwo mwaka-inĩ wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia ithurano mbunge agĩthiĩ gĩthondeka atongoria minority na majority na magĩcagũra speaker na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana andũ a Azimio nĩo marĩ aingĩ according to the numbers in the parliament Azimio coalition nĩo marĩ na andũ arĩa aingĩ gũkĩra UDA na Kenya Kwanza na koguo korwo watho nĩ wahũthĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo speaker wa mbere nĩo mabatie kũneo priority ya gukorwo mena majority no tondu thirikari maita maingi ni remagwo ni gutongoria itena majority mwena wayo ri makihuthira ukora makihuthira wara magika maundu maria mekire magicagura speaker na makideclare mwena wa thirikari niguo majority na makiguragura andu no riu gwathio igoti-ini cia no acokire gutuo kuratuika Azimio niyo andu aria aingi bunge-ini na watho ucio urabatie ku implementwo without even unnecessary debate tondu watho wa igoti ni ufuate ona ko nduretikania naguo koguo muthenya wa ira Junet arabatie ku declare the majority leader na timu ira maikoragwo na thiini wa bunge no nĩ turonire maradibate nyamu yo na speaker nake araiga ehe na riu ona agatua cira muthenya wa keri kimia giukite niguo ati agatuithania cira ni Azimio kana ni ayangi no tugietereire oho ne kwagire na watho ungi ningi ni kwina another ruling actually raugire mundu wito speaker ndabatie gukorwo speaker because he is a political party leader na undu ucio no utume akorwo age gukorwo non partisan thiini wa kuria parliament na korwo ni arafuata watho ucio ni uraiguira na he mundu uramwirira I think Miro Odhiambo akimwira ona ayo batie gwika atia batie kweyeheria tondu kuringana na ruling ya igoti nduri mundu uria correct hold the office of the speaker because you cannot be a non-partisan at the same time while being a political party leader na riu ndarora maundu macio either
no ikorwo a coincidence watho ũrĩa cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ ũragĩtuo on the favor ya maybe Azimio coalition no yage still gũkorwo a coincidence gũkorwo ta rĩu mũndũ ũgĩtwo William Ruto rĩ nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩra mũndũ ũgĩtwo Wetangula abunje kĩama gĩake na nĩ aregire na mũndũ ũgĩtwo Mudavadi agĩtĩkĩra na Wetangula arega rĩ no akorwo rĩu agĩtindĩkwo gakona-inĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo William Ruto kũhũthĩra magoti no mũndũ mabataraga tu ũgĩe na nyitĩro na nĩ marĩu speaker already nĩ agĩte nyitĩro na agĩa nyitĩro ĩno rĩ agatwarwo gakona-inĩ ka rĩrĩ we no speaker no ũmenye wĩna we at the same time we political party leader koguo ndũraqualify gũtuĩka speaker tondũ no age gũkorwo wĩna partisan koguo rĩu rĩ maũndũ nĩ merĩ either resign gũkorwo wĩ party leader na kĩama gĩaku ũgĩbunje ũgĩikie mwena wa UDA kana ũgĩte gĩtĩ gĩaku we ũthiĩ na mbere na kĩama gĩaku ĩyo nĩyo kona ĩrĩa William Ruto aratindĩka mũndũ ũgĩtwo Wetangula ume speaker ũtigĩte gĩa speaker ũthiĩ ũkaiganĩra gũkorwo wĩ party leader wa kĩama gĩaku kana resign na ũgĩbunje ũkĩingĩria UDA nĩguo watho ũrĩa kũratuĩka we ndũngĩtuĩka speaker tondũ wĩna kĩama rĩ rĩu nĩ wakĩehera tondũ already you are partless you are not leading any political party ũkorwo nĩ akinyia kĩ nĩ certified demand cia igoti so ĩyo no njĩra ĩmwe ĩngĩkorwo ĩkĩhũthwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Ruto ĩta njĩra ya kũnyitĩra Wetangula mũcinga indirect akĩmwerekeria abunje kĩama gĩake kĩa hinya tondũ nĩ aregire Icũng'wa nake no gĩkorana njĩra ĩngĩ ya kũmũdimini tondũ Ruto nĩ arageria ũrĩa angĩrekia Icũng'wa tondũ rũthũro rũrĩa rũtũmĩte Ruto athũrwo Kenya ng'ima Icũng'wa nĩ acangĩire handũ kumana kũrĩa thaa ici Ruto amenetwo kĩrĩma rĩ Icũng'wa nĩ acangĩire handũ tondũ gũtirĩ Mũkenya ona ũmwe thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya wenda kũigua ũhoro wa Kimani Icũng'wa nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhũra gĩthũri gũkorwo akĩaria ũru na gũkorwo na pride na gũkorwo akĩrumaga Kenya na Ruto eta mũteti nĩ arona atĩrĩrĩ 2022 rĩ 2027 rĩ hatirĩ handũ Icũng'wa akamũteithia gwetha kura ona nĩ kũmũtera akamũtera tondũ gũtirĩ handũ Icũng'wa oga kũrũgama kĩrĩma thaa ici kwaria ũhoro wa Ruto athikĩrio nĩ mũndũ ona nĩ akahũrwo na mahiga ũguo nĩ arona atĩrĩrĩ Icũng'wa siasa kũrĩa ndorete hatirĩ handũ nĩ akandeithia tondũ hatirĩ handũ akandeithia rĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩake kĩa majority leader nĩ gĩtĩ kĩnene mũno ingĩmũtunya kũgera ruling ya igoti ndĩkĩnengere Juneti nĩguo Njaruo ndĩgerie kũmarehe kĩ hakuhĩ ũmenye nĩ oete Majaruo kamahe minister angĩcoka rĩu thaa ici oe Juneti nĩ atuĩka majority rĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thirikari thaa ici ĩgũkorwo Njaruo na Ruto na Njaruo rĩ thirikari manyitanĩte atĩa ũguo nĩ marĩrĩ magwĩka atĩa kũmũhũra ũguo no ĩkorwo njĩra ĩngĩ aretha ya kũreward Junet Mohamed kũmwethera gĩtĩ tondũ gĩtĩ kĩa majority leader nĩ gĩtĩ kĩnene mũno ũguo no ĩkorwo njĩra ĩngĩ tondũ cira ũcio watwarĩte magoti-inĩ warega gũtua tene nĩkĩ kĩratũmire tuo thaa ici haya we nĩ akirĩte tũtiraigua gĩka atĩa tũtigua kĩaria na njĩra ĩmwe ya William Ruto agũtũmĩra ngui ciake ikũrĩe we nĩ gũkira akiraga hĩndĩ atũmĩre Gachagua magui make mamũrĩe akirire ki o wega biũ mwene ngui nowe tu ũihoragĩria itige kũrĩa njirani ũngĩkathi kwena wambie kũrĩo nĩ ngui na mwene ngui icio ndararia no abangĩte wĩra ũrĩkũ no abangĩte wĩra ũcio rĩu thaa ici magui ma Ruto mothe rĩ nĩ mahingũrĩre mararĩa Icũng'wa kũrĩa thĩ na we akirĩte ki no na ithuĩ tũgakena mũno tondũ Icũng'wa nĩ twamũheanire officially kwĩ Ruto aromũthĩnja aromwĩkĩra ikonia aromwĩkĩra mwatũ aromũhikia okorwo nĩ ekũhikio ũrĩa wothe angĩenda gwĩka nake ithuĩ twĩtage marĩ Icũng'wa nĩ tũmũheanire completely and officially kwa mũndũ ũgĩtwo William Ruto eke nake ũrĩa wothe akwenda arorutwo gĩtĩ-inĩ tũtingĩcakaya ona tũngĩkena mũno aroga gĩtĩ nginya Kikuyu tondũ nĩ akaga tũngĩkena mũno so ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rĩ nĩ tũrĩkanĩtie nĩ Icũng'wa ti witũ tuga rũrĩrĩ rwitũ tuga thakame ya nyũmba itũ nĩ mũndũ tũkunyanĩire nĩ mũndũ ũtangĩtũteithia nĩ mũndũ ũtarĩ waciria rũrĩrĩ rwitũ mũthenya ona ũmwe wega thirikari-inĩ ya William Ruto ũguo we kũruzi gĩtĩ gĩake ona angĩhagĩrwo thaburia na akunĩkĩrwo na therũkio as a community hatikĩrwo tũraruzi ũcio nĩ tũmũheanĩte so William Ruto nĩ eke nake ũrĩa kwenda ona ndarabatara kwĩhitha William Ruto wĩyumĩrie ũhũra mũndũ ũyũ njũgũma mũhũre mũtwe ta nyoka ũtegwĩtigĩra ithuĩ tũtigĩ handũ twĩna thĩna nake wĩka nake ũrĩa wothe ũkwenda we ndũkuona after ta rĩu Juma agwa ũrĩa Raila agwa tondũ
andå ingä nä taka ona ngäringithania nginya na mä ario ya må ndå wa Djibouti rä tuge Raila rä u nä akagwa Saturday ndårona tarä kä tarä kamå bango rä u kambä tie rä u nä getha ningä tondå hena andå acio aåririe mndeonia makiuga no tarä kamå bango rä u ningä menako othe rä u ningä magarå rå ke ruto nao mamweherie tondå nä maigaga kuva ndereva kuva makanga aingä nä makuona ta mä karä kamå bango menako nä getha mahagå re ruto icio ya rä rä icio ya thirikari ya Azimio ä ngä tuä ka nä yo majority mahagåre William Ruto rä debate yo ä ho na nä wega njuge atä rä rä no kå hoteke Junet angä no gä tä kä a majority rä Raila agwe kå rä a rä aoka arabatara kå nyitana na Kalonzo na nyitane na Uhuru nä guo moe kura ciothe cia Azimio å rä a ciarä moe kura cia Wiper kura cia Jubilee na moe kura cia ODM macoke marie na Eugene na marie na Rigathi wa Gachagua niguo kura cia andå arĩa macapotaga Gachagua kũrĩa bunge na kura cia Eugene ciothe icokanĩrĩrio so the principles Raila Amolo Odinga Rigathi Gachagua Uhuru wa Kenyatta DAPK party leader mũndũ wĩtwo Eugene na Kalonzo Musyoka maneta na mangĩikara thĩ rĩ no mena numbers njiganu kũingata Ruto ko impeach Ruto kũrĩa parliament they have the numbers so the idea it is possible practically doable nĩ ũndũ ũngĩhotekeka no rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Raila endete mbeca gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Judas muthenya ũrĩa Rigathi ahagũragwo kũrĩa parliament Uhuru nĩ arĩtie na Raila Amolo Odinga akamwĩra ambunge aku aria nao ndũgetĩkĩra maimpeach Rigathi wa Gachagua na Raila agetĩkĩra na makaiguithana na Uhuru no acokire agĩtwo nĩ William Ruto akĩheo mirioni magana maigana akĩneo mirioni magana merĩ akĩrwo webanga wĩra na agĩbanga wĩra njaruo ciake ciothe kũrĩa bunge na senate guothe makĩimpeach mũndũ wĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Raila tũtingĩhota kũmwĩhoka igana kwa igana thaa ici nĩwe ngĩhota gũtũnyitĩra ngengere harĩa ndanyita gwa ngengere nĩ mwamenya nĩ ndũ tũranyita wega biũ nĩwe ngĩhota gũtũnyitĩra ngengere harĩa atũnyitĩra ngengere rĩ na ithuĩ tũhatũkie kĩ na ithuĩ tũharũkie kĩrĩa angĩenda no rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ William Ruto ndama ici mũciĩ ndaraciona onake nĩ arona no eke atĩa ũguo tũrona no ahagũrwo rĩ onake nĩ arona ũguo no kũhoteka nĩ gwĩbanga arebanga onake akona reke andũ andũ maruo na gĩtĩ kĩa majority makorwo nĩo aingĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge nĩguo njoke njĩte Raila agwa kũrĩa njuke ndĩmũthukĩre kagĩna ndĩmwe rĩu thirikari ndakũne ma minister thirikari nĩ ndakũnengera kũrĩa parliament wenu ĩna majority njoke acoke nĩ ndagũthukĩra mbeca njoke ona no bute ma minister mangĩ ta merĩ kana matatũ ngongerere andũ aku thirikari no tũkorwo tũkĩmĩrania nawe tũigana tũrĩerĩ Ruto is a good bargainer he can do that angĩka ũguo kĩũria nĩ rĩrĩ Raila nĩ agetĩkĩra kana akarega ina by the way haha Raila agũthiĩ kũrĩa AU rĩ nĩ tũronire maumagarire nginya na Ruto we mwenyewe na ambunge angĩ igana rĩmwe na maminista kadhaa hihi mahũthĩra mũndũ wathi na budget yake mahũthĩra mbia cia Kenya atĩ ni mahũthĩra mbia icio agatuĩka Kenya gũtirĩ na mbia cia thirikari ambunge arĩa othe ũraigua igana rĩmwe marathiĩ gũtwara Raila kũrĩa Addis Ababa megũikara kũu thikũ ithano nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra mũkawa nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra gwĩthambĩra nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra kĩrĩa mararĩa na ambunge acio mangĩkorwo mena njagiri ciao makuĩte tondũ rĩrĩa ateti marathiĩ nja wa bũrũri nĩ makuaga njagiri aingĩ no matikuaga kao aingĩ makuaga njagiri angĩkorwo mena njagiri makuĩte cia gũthiĩ kũmahurũkia kũrĩa njagiri icio cikũrĩa mbia citũ cia Kenya no tũtirĩ ndawa thibitarĩ kĩrĩa megũkorwo makĩrĩa kĩrĩa megũkorwo makĩhumba swimming pool hike icio megũthiĩ kũigwo ikeno icio ciothe nĩ mbia cia Wanjikũ Wanjikũ mbia ciake cigũkorwo igĩka ikeno kũrĩa Addis Ababa Wanjikũ ekonotete thibitarĩ agĩte ndawa cia malaria agĩte macini cingĩmũhũra mbica gũkũ level 5 ndikanwanyita agĩte SHA ĩngĩmũteithia tondũ SHA ndamũria nĩ conmanship SHA ĩkũrĩhagĩra magana merĩ we ũkarĩha ngiri 20 ũkarĩha mirioni 1 ĩgakũrĩhĩra ngiri 20 Wanyita akorwo gũkĩrĩtwo akĩandithĩria mũndũ kĩrĩa ta Raila kũgwa kwa na ihenya acoke gũkũ bũrũri-inĩ acoke gũkũ naruga acoke gũkũ mamenye ũrĩa megũikara na rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ by the way kũrĩa AU kura cikagio atĩa tondũ niĩ ndiĩ kura cigaikio no nĩ toĩ kana nĩ atĩa kura cigaikio magaikia kura by the way ũtarĩria kura cigaikio nĩ andũ metagwo heads of state
Heads of state nĩ ma president. nĩ ma president kana mabũrũri marĩa matongoragio nĩ ma prime minister. A head of state nĩ kuga either nĩwe president bũrũri ũcio kana nĩwe prime minister wake wa bũrũri ũcio. Na marakiugire Ruto Raila so far ena head of state ta 28 ũguo. Nĩ kũgweta na kũgweta no magwete. Kũgweta ndũngĩgirio kũgweta. No gũcinda ndũrabatara 28. Gũcinda ũrabatara kura 35. 35. Anga maga mũno head of state acio tondũ ũguo 28 bado ũrarĩona ni kana mabũrũri maragia kĩbaranja rĩ nĩ maingĩ mũno gũkũ Afrika. Ona ũcio maracindana nake. Rĩu ona thĩna wĩrĩrĩ thĩna mũnene wĩrĩrĩ either agwe kana hĩtũke rĩ mũcite tuge agwe rĩ oka rĩ kana nĩ akarega ofa ĩno William Ruto bangĩte kũmũne aneo mbeca na aneo iteingĩta ithatũ ũguo thĩinĩ wa thirikari yake ongererwo ĩni ũmenye gwĩ gĩtĩ gĩtakoragwo na mũndũ he gĩtĩ kĩa gender ministry agenda ya heano ndikoragwo na mũndũ agenda ĩyo ndĩkoragwo na mũndũ na he kĩngĩ ndaigua Mudavadi akorwo anyitĩrĩire he gĩtĩ kĩa foreign affairs Mudavadi akoragwo nakĩo na no prime cabinet secretary na gĩtĩ kĩa mũturi no ingatwo thirikari-inĩ any time kwanja nĩ marĩ mũcemanio hoyo wa minister na mũturi ndararĩ no ingatwo thirikari-inĩ no ingatwo thirikari-inĩ any time ũguo hena itĩ ithatũ cingĩthondekwo na mũndũ ũyũ tũraira heo na nĩo kĩa majority leader kũrĩa acoke athukĩrwo mbeca akenya no memwe no ngĩ makĩmwĩra ũkaĩ tũbangane tũimpeach mũndũ ũrĩkũ agathi mwena ũrĩkũ mũstrike rĩ o ta ũrĩa twanona agathi kũrĩa kwĩna mbia na agathi kũrĩa kaheo itĩ tondũ Raila ndangĩhokwo na nĩkĩo ndaiga atĩ mathabu maya twĩkĩte ithuĩ tũta Kenya Raila na William Ruto meke kĩndũ gĩkĩ 2027 hatirĩ handũ tũramabatara hatirĩ handũ tũramabatara othe meke kĩndũ gĩkĩ othe meke kĩndũ kĩmwe magathi ngari ĩmwe na kwĩna mũhuhu atĩ Kimani Ichung'wa nĩ ũrenda kũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũturi nikio nginya ataramaka akĩingatwo Justin. There is also a possibility hena possibility bado still William Ruto no akĩigwe haifu kũmũingata nĩ ũrĩa akĩrũgamĩte nake direct no amũtunye gĩtĩ gĩa majority anengere Junet na akĩacoke etwa nayo gĩtĩ kĩa minister tondũ na gwaikio maitho kikuo of course rĩngĩ ndagagĩcoka ndikanwanyita rĩu no gwĩkwo ũguo Ruto tondũ obvious no nginya akone aretigĩra rĩngĩ gũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kana gũtigakona ndagetigĩra by election by election no akorwo akĩmĩtigĩra na could be one of the reason why akoretwo akĩdelay kũrehe IBC commissioner so gũtigĩrĩra gĩthurano kĩngĩ gĩkoma matakĩrĩ kuo no kore nginya aretigĩra by elections nĩkĩo rĩngĩ arageria ku by time nĩguo by the time andũ acio mokĩte ofici-inĩ rĩ ũkorwo time nĩta yeka atĩa time nĩta yathongathonga na ũyũ bũrũri twĩna mathĩna maingĩ tondũ ndĩraigua nginya coverage ya arimũ mbeca cia health nĩ marĩhaga no matiraruta wĩra ndiũĩ thĩna ũkĩrĩkũ na nĩ aibu mũno kuona atĩ nĩ tũgũkua andũ igana tũtware kũrĩa kahinda karĩa thibitarĩ itirĩ na ndawa koguo reke tũkĩoke tondũ Raila nĩ arakĩhoirwo rĩ reke tũkĩoke no wega kuga atĩrĩrĩ ta una Akenya no ngĩrĩgĩ matuĩ thabarĩ ici mona ciothe president agĩthira president athiaga nja wa bũrũri hakuhĩ o wiki ona niwe ukimera ũguo mere nginya campaign cia Raila no arafacilitate cia njĩra ya Kenya Ruto atarĩ ngari igũrũ akĩhenia andũ ũhoro wa barabara hii barabara hii toka gari atarĩ ngari igũrũ akoragwo e office agĩcaina kĩndũ gĩtagwo deals na ndani na mĩkora yothe akĩmanengera mbeca ũrĩa mekũrĩa mbia cia bũrũri atarĩ office agĩcaina deal na atarĩ ngari igũrũ akĩaria ũhoro wa barabara hire akoragwo ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri rĩ he budget ĩrĩa akoragwo anetwo hĩndĩ ciothe arathiĩ nja wa bũrũri na aheagwo budget na mbunge ake arĩa marathiĩ nao ũguo wamwona na mbunge mamũrũmĩire agĩthiĩ nja wa bũrũri he mbeca iria akoragwo agĩthiĩ gũtura mũmbunge gũthiĩ na president gũcoka thikũ icio ithatũ thikũ icio inya nĩ egũthondeka rĩngĩ na mirioni cigana 5 kana mirioni 10 mbeca iria maneagwo nĩ ũndũ wa gũbuata president gũthiĩ nake na nĩ mbia cia Wanjikũ ũguo nĩkĩo maita maingĩ mwana maũndũ maigana ndaiga maũndũ maigana matatũ ngari igũrũ akĩaria barabara ire wabici agĩcaina deals ciokora kana ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri akuĩte ambunge magĩthiĩ gũthambia mbia cia Kenya na magĩthiĩ kũhũra ndiro ciao kũrĩa hatirĩ ũhoro akorwo agĩthiĩ ati kwarĩria Kenya no wega gwĩka atĩa no wega gũtheria ũguo mbia cia Wanjikũ William Ruto araciria na ndwere ciothe no tukiuge rĩu nĩ agethete mbeca Kenya ũkĩrĩ na mbia ndiũĩ kana we nĩ wonete budget ya finance bill 2025-2026 iroka 4.2 trillion ndamĩrora wega nĩguo ndaigua andũ makiuga no nĩ tũkũrora nĩ maũndũ marĩkũ me thĩiniĩ nĩguo tũmenye ĩraraivu atĩa into that figure na tuone nĩ njĩra irĩkũ mathondeke tau cia gũrũkĩra gũtambia okorwo nĩ tũkũrora tũgũcoka o kĩwanja nĩ tũkũrumania
nä gå tirä må ndå na mwana mugongo ndä nä kå rapredictirwo in 4 months time mä rå ngano Gũtirĩ mũndũ na mwana mugongo. ä rä a tarä yona twamä rora twone nä tå gå coka bara rä no barabara tå gå coka koguo nä twagä kinya hau mweci mwagagä korwo haha å guo nä gå thiä å rore nyamå Nĩ gũthiĩ ndore nyamũ ĩyo hana. nä gå thiä å mä rore å ngamä thoma yothe mä thome yothe ngå ruta wä ra å rä a må mbunge batä å kwakä ruta ngamä thoma yothe tondå mbunge itå ingä matigä thomaga makoragwo me busy kå na gå kå biacara ingä makorwo magä ka maå ndå mataramateithia ngamä thoma yothe tå ke tå tarä rie Wanjikũ haha na rä u mä aka ä no ä tano nä ona kahero tå gå korwo twä kä irwo guo tå rana gaira na DPP ta rä u angä korwo mbunge maå ndå marä a matarä ma bata ma nä mo mathiaga kå rä a kå rå ganä ria ta rä u ira marå gä tie karå maå ndå marä a matarä ma bata kwä nginya marutane nguo kå nginya kwä marute cati na ndå rä waigua makä arä ria å horo wa SHA ndå rä waigua makä arä ria å horo wa nginya maå ndå mangä education ma bata ndå rä waigua å horo wa barabara no rä rä a kå ratuä ka atä he må ndå aranengerwo ngagä tä gä kä maingä å raga kå marä othe å guo mbunge nä iba rä a å rä a ndirå rä u rä a mathiä kå impeach må ndå makorwo marä mä hitwo aka ä no ä rä ĩtigarä rä a mathiä kå hitå kia finance bill makorwo marä hitwo ũkamona mbunge maihå rä te å hena ndirå debate ä rä a ä ho hena ndirå ä hå rä two na rä u mä aka ä no ä rä rä mwecimua rä koguo tå expect hatirä wä ra å kå rutwo aca gå tirä no njä Wanjikũ ndakaigua ndakona mwä hoko gå tirä wä ra å kå rutwo ona ti agä korwo mä aka ä yo ä rä irarutwo wä ra rä thaici tårete gä thurano rä rä u twatigia mwaka å mwe rä u tå thiä gä thurano-inĩ nä mwaka å mwe twambie rä u kampeni cia hå hå å guo mwaka å mwe nä kä gå korwo wä na already thaa ici kä campaign nĩ cianjĩtie. nä kä ndä eria andå icio barabara maragwetagä rwo kå u tarä poem arambä te akarica itarä poem icio må tingä ciona itingĩakwo na mahinda gå tirä nä wak na ndiå ciana å bå rå ri ndiå kå rä a tå karora tondå yani å rakora mbunge na rä u tarä a nginya motion cia bata tarä u iria ciatwaragwo nä amethå cia abduction icio matingä ora mathaa ma marä kwarĩrĩria. kwarä rä ria icio no rä u haha marathiĩ kå gambia kanua kå rä a makä bicanaga ngari nä ho makenagä ra må tirakäregania ateti no wä ra må gatå rutä ra rä tå tirakä wä ra å kä rutagä rwo Nairobi no rä u nä tå rutä rai wä ra rä u ona tå tirahoya mbeca nä citå nä ithuä tå rutaga igoti guo må rengire mbeca nyingä a mbunge tarä ona gao kahinda gaka cuma må tondå tå tiroria maå ndå maingä nä matå thondekere health na gä thomo ona må tikarute wä ra å ndå å ngä ona nä matå he tu å gima wa mwä rä ona tå gä thoma to nginya tå thome ona tigana na bara thondekai health tå nengereni tu å gima wa mwä rä å gima wa mwä rä tå rorerei hau tu na ruto nä ekwenda kå hå rwo iboko nä woni atä SHA ä kå rä hagä ra kä ndå ta 2% ya mbirå yaku å njä ra nä tha ici må ndå wä na SHA na å tarä nä å ndå å mwe nä å ndå å mwe angä korwo nä å ndå å mwe nä å ndå å mwe chuma ti atä nä ona kabora tarä waiga nä tondå å mwe na nä å ndå å mwe å ngä thiä kå rä a thibitarä ta rä u mataneti å ngä thiä haha thä ka SHA ndä raruta wä ra gå tirä rinda mama ona må ndå å tarä SHA rä tha ici ebadari gå kä rora wä nayo tondå ndarakä rä ha kä tondå rarä ha kä ndå wanyita å menye tha ici må ndå wä na SHA na å tarä othe nä mageka harambä mbirå yoka no må rä ka harambä inyuothe ndamakire tå thiä te må cango wa MCA ona tha ici ndiä kana nä aumä re thibitarä nä mwetete må cango gå kå njunja MC agä ta må cango na kwä na SHA maita merä na kwä na SHA nä areka harambä rä må kenya wa kawaida na ndamå rie kä mwä ra atä rä rä bata wa insurance o yothe ä kå rä hagä ra maå ndå marä a å tangähota kå rä ha na cash å yå nä o purpose ya insurance nwanyita no rä u angä korwo insurance ä no ä rakå rä hä ra mbeca iria å ngä hota kwä rä hä ra iria å tangä hota kwä rä hä ra nä cio ä tararä harä ä ragå teithia nakä ona hatirä ndä na mbirå ya 7,000 rä SHA ä rä hä re 15 rä magana matandatå maita baä ngå ruta kå kå rä a ngå ruta magana matandatå maita baä rä ona ici 15 nä ngå kä ona ndå ngä aga no å kä one matandatå å kä aga 15 kweri ndå ngä aga so nä kä nderia andå aitå ä no nyamå actually SHA ä no yå kä te specifically William Ruto aramä hå thä ra gwä tongia na gwetha mbia ona rå cinä nä njiguire na nä ndamå thomeire Facebook ngä muonä nayo ongereirwo tuonire må ndå arä haga insurance ya NHF 500 ä no arä haga 1,000 na 400 nä kä o ndå William Ruto ahingå rä te gä a kå bå ra Kenya mbeca mbi ciothe irathi mä huko yake nä wararä a atä na må tikahenio nä wararä a ciothe tondå itirakä hä ra andå thibitarä ona nä ngå igå te ngathä-inä he kambuni iria cinengeretwo tendo ya SHA na ndaigua ti kambuni njega ona hanini å cio nä ngå thiä gå tuä ria nä ndä rä å ka kå mwä ra na SHA kå ruta wä ra rä SHA kå ruta wä ra wa thirikari enda cerute wä ra rä nä kå rä ha broga ciuge nä iraruta wä ra we ndå kandirikanie kothe twatundirwo no wega njugä ra kama itwo niä ndä tigagä ra må ndå ta Moses Kuria rä må ndå wä na hakiri ng'ima må thuri wa mä aka 50 na akauna rä å ndå å nene angä ka nä akarogota mbia cia SHA akoya agathi agetha broga marä hage menithie propaganda å rä a raruta wä ra ta imagine Kuria ko tangä iguä ra atumia gatå ndå arä a maraciarä ra thä
aria matarĩ na nginya ũhoti wa kũrĩra nyamũ mahota gũcira ciana kota ngĩigũra nginya njirani ciaku andũ arĩa maragwa kũrĩa kwanyu tondũ SHA ndĩramarĩhĩra kota ona ta kono thũire ya Kenya arĩa angĩ othe mũndũ ũtoma cukuru arĩ ndũcaĩre neighbor ciaku hau Wanjĩra Njeri anyina Kamau arĩa marathĩnĩka nyamũ itaruta wĩra and I want to challenge you Moses Kuria angĩkorwo wewe wĩ advisor wa thirikari na nĩ SHA nĩ rutaga wĩra ũkotwonia a single situation ĩrĩhĩire mũrwaru wĩna bill ya 700 thibitarĩ ĩkamũrĩhĩra mũrwaru ũcio akainũka hĩndĩ mwareha program ĩno maigaga atĩrĩrĩ ati tunataka tulete Be My Afya ndio siku ingine Mkenya asiuze shamba ati akienda kulipa bili ya hospitali tukue na universal health care ambayo itakuwa inamlipia etugo William Ruto agamba gũkũ ngari igũrũ umuthi ũtoni atĩrĩrĩ ukwa kwendia mugunda waku niki na taito yaku ucurie wina bill ya 700 SHA ikurihire 10,000 I want to challenge you Moses Kuria come out tiga kuhenia andu aitu aikonu wendete ruriri ukautwire utuonie uria iraruta wira arateithia andu atia tuonie murwaru umwe iriheire thibitari akainuka ate kuria show us a single situation how ndona aria wega Moses ni matuonagia ringi umwe yagwo kwekirutira mundu wothe wira ndathi ndakuria we ukanjira SHA ni raruti murarutire wira no mapostaga murwari umwe mapostaga mundu umwe ati ni amurutire wira uria marihite uria mataithitie uria mekite mathi makariha mathi makariha na nginya kionje giki gitagwo makaria ndagita kijo toni kionje no ni kionje gya gwitua utuko githia na maguru kugira mbia gwa Kindiki muthenya gigatinda huitia-ini kionje giki gitagwo makaria na githiaga utuko utuko githiaga gigathi kwa mundu witwo Kindiki kagira mbia no muthenya gitiko maguru iko kuitia-ini kionje giki kirathi gikoya mutumia gigathi gika abracadabra gikarehe kamera gikarekodi gikamutrain uria kuga uria SHA muteithitie no uria SHA murihira biro niguo ndiguira akiuga handu mwanyita ni moke tuthie Thika level 5 ni moke tuthie Murang'a kwina arwaru maihurite kuu ni tuthie arwaru acio tuonio uria SHA iramarihira biro makairuka matekuriha ni matuonie tuthie kureherwa special cases cia SHA ciagirwo gukorwo ati uyu ndinarutira wira ti ati ona ararutire wira special cases ya guko ati wewe special tondu SHA ni raregire hari we no ndiguko special ati ni rakurutire no kaigwa guko ndutaruta kwagirirwo atiriri SHA ri ti ati niyo matwire ni raruta wira ni ithuĩ tuge ni raruta wira twionere na tuone na andu matwire ti ati ugapost wagirwo gupost tu mundu uria tanarutira wira ni ujuge atiriri ti uria arutira wira kwanja rukira kia ndura muno ri Moses Kuria ona ubatie gwikirwo ngunia tondu wa riri NHF ri yaruta wira bururi-ini kundu guothe mugitwira muragura system ingi njega ya ndani ya SHA iria mwendeirio 104 billion ati yo niyo system iyo ko iki njega system iyo uraigwa na ikuru ndiraruta wira he kundu ndaruta wira he kundu ndaruta wira NHF njuru ri yaruta wira kundu guothe NHF njuru ri yakurihagira mbeca iria nyingi ukerira twa tunini NHF njuru ri atumia itu maciaraga mundu akaima na kirai na gacuka gake akainuka ndarihaga ona ciringi ona imwe NHF njuru ndikanwanyita SHA ino yao ri marathi makarekodi mundu umwe makamurehera kamera hau guo makamuteneria kuga makonia a Kenya na mundu uyu ni matige gutuonia na njira Kenya icio ni kakara muona mundu wa thirikari uraiga SHA ni aruta wira na agaturehera mundu umwe iyo ni atige gutuonia mundu umwe ni athi level 5 Thika ni oke Murang'a ni athi kuria kiria KNH ndikarwanyita tuonia arwaru aria meku 500 arwaru 1,000 ri uria nyamu iyo imariheire mwecimo kaire turiganirwo ri ni uraigure kene Kenyatta hospital mundu athinjitwe thibitari ndoni horo cio rangeirwo ngingo thibitari turoni horo cio na no overidi kuria tukinyite ni horo wa kumakania muno na ministry ya health ni ibatie gucokia ciuria icio ni hagirwe tondu murwaru ucio arakire moko-ini mao na oho actually ministry ya health ni ibatie nginya ni mabatie kuriha nginya family ya mundu ucio biyo ni batie kumariha tondu mundu ucio arakire moko-ini mao under the care na ni mararihaga ni marihaga gitanda kiu makariha ward iyo na makariha urigiti uguo mundu ucio arari under special attention kana care ya thibitari riko ya thibitari yo ndo mabatie kuriha family yo mbeca na mwecimo tukirekereria nie ira ndiramakire chuma moto ndie ndona mururungano wa andu a mawathe agikorwo cio ni ikurungana bururi na njira ona Nairobi na by the way makanina tondu tuga ni atatagira cio njeri ni cio njeri kwa atatagira
kana okoria mbia ciao marandamanite niki tondu atinda akiuga thirikari na indo cio njeri marandamanite niki na riu tiga uguo ni ndironire nake makari na akiuga akirira hau gavana ni arariragira nake gavana akiuga ati nio mathikagiriria ndie ndakiona kundu ati andu mena mawathe makirurungana ira korari muthenya wa mbere nginya bũrũri ũrũngĩte cio njĩra irarũrũngana riu ona ndironire mundu akiuga ati riu andu aria matigarite kururungana no agurukie riu mwacimua ndio riu ngitara andu meke atia 27 nigetha tuke andu aya marakiria mbeca tau tagikorwo ni mekuoya mbunge mathie andu tu moe kura atire na njira ingi andu ni moe kura na moi bande tene mundu wothe oe gibande utari gibande na marakinya miaka muciari wi hau na wina ciana cirakinya miaka next year but one make sure mwana acu ni oe gibande na oe kura bare atwarwa gutigi kindu gi tukarwa nayo kura niyo gakorwo irithathira njega muno haria baro tini kuinukia mikoro iriku na twara ndamwirire tutiri na kora mbunge Kenya tutiri na mbunge na tutiri na senate ni mikora iku ni mabroka ni macaitani ni andu mathire ku guthondekaga ndiro na hindi ciothe wona mbunge kuihurite u motion kana bill ire koragwo muthenya ucio irabatara kudibatwo he kindu makoragwo makiona thiini wa nyamu yo twatwarire andu mathire biacara kuria mbunge we don't have a parliament ugo 2027 turabatara guthambia mbunge yo yothe giko kiothe kiumio nja gicinirwo hau nja gitigacokio thiini ni ruhuho state house tuthie iko kiothe tuhate state house gicinirwo haria nja gitigacokio thiini niki ni ruhuho nyumba icio ciothe ihatwo senate ihatwo tigwo itheru parliament ihatwo tigwo itheru state house ihatwo tigwo itheru riu tuikare thi turehe andu angi eru mena mitwe mega mangota guteithia bururi uyu but for so long as twina abunge acio meku twina senate iria twina president ucio bururi wa Kenya we hairo sawa ndia tukinyie hau mweshimwa tondu ndeto maugire tutigacoke kuga ndeto tukauga uguo tungeria tutire tondu mane maingi muno na nikio twendaga tukamarehe matina tukarehe program ino tukarehe ingi na tuthiaga uguo o kahora tukimuthomithagia na tugire show ino ni ya kwaria ma haria thirikari ireka wega tukamwira ha ni eka wega haria irahitia tukauga ni ahitia koguo ri nie ndire na maundu maingi mweshimwa ni gugikorwo gitungira uhoro na Chuma Moto na mwena uri ungi agikorwo gitambura TV iria tukiri nacio na tugakiona na hindi ingi na tutikura muno nituramura twetha muno tutikura muno yes koguo nie handu-ini ha Kikuyu Star TV majitaga DPP na ngeithia andu a Mambatha hena andu turacemanirie nao by the way Mambatha na marakenete muno na maranjira ati ni mafuataga show ino muno koguo Mombasa ngina ni maragitufuatirira gwitagwo Gicua-ini na Gikuyu koguo thank you very much onawe kuria guothe ukiri either we thiini wa bururi kana we nja wa bururi guothe uigue we appreciated muno na ungikorwo na kiuria kana ungikorwo no kire ungikorwo keriria na kwaria na mweshimwa kana ona ithuĩ namba nitugikorwo twandikite hau uguo namba ĩyo no wandike message WhatsApp kana no wandike message ya inbox kana no uhure na namba ĩyo bado no tukiugaga ati no ungikorwo ugi support nayo koguo ngina kaida kage kuma kure kwa Kikuyu Star TV ni njitagwo DPP Chuma Moto mweshimwa ni kwamba kuga uhoro itanatambura na kihane namba ona kwa tukorwo tumiandikite ni ona tukorwo twandikite haha ake na no gatumire hena channel iretwo Honorable Isaac Mungai into bracket kijana msafi subscribe haria YouTube the new channel yakwa ya YouTube na gwiciria Kikuyu Star ni egukira andu ake ma subscribe odu mwe na Chuma Moto ni ekura andu ake ma subscribe channel yo niguo tugakorwo bado tukiaraniria na kunyitanira niguo maundu makoma mathie magirite muno makiria njuge Ngai witu amurore Ngai witu amuikarie Ngai witu amwende na makiria muno amuhe ugi wa gwetha mbeca amuhe ugi wa guikarania na andu na amuhe ugi wa kuhota gukurana maundu niguo tutikana tahwo na tutikana hingicwo mwaka turorete wa 2027 twita Kenya twakorwo tugitua matua mega niguo tuhote gwikombora na gukombora njiaro citu cigoka niyo njuge njitagwo Isaac Mungai kana kijana msafi na ni chairman wa New Gema na ungenda kunyita namba yakwa ikoragwo 0706 227959 0706 227959 na namba iyo ni pina gukura gwa Kikuyu Star na igacoka gapino ni Chuma Moto TV na media ciothe tukoragwo twina cio Facebook njitagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi TikTok getwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi na channel itu njeru ya YouTube iretwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi ona kuo ni ukunyita na no tugukorwo tukiaraniria
Yes, thank you very much. Na njuga ngiona we wirorire nginya haha uguo we mundu wa bata muno na we wi royal fan. Koguo giko ni wirorera nginya haha na ndu subscribe te thiini wa channel eno no nguhe na gitio muno utuike wa subscribe. No hau uingire hau usaachie YouTube ya mundu kigereta ile tu Honorable Isaac Mungai kijana msafi ona tu subscribe twike ati no maundu mangi taru ringi tuko tugethana na maundu maria araigua mamukurira nyumba kana haria ringi turi nake uri monaga kuu kwa hona Isaac kijana msafi na actually purpose ya tukorwo na channel ino ni riri turorete mwaka-ini wa siasa uguo hena maundu maingi muno turi koragwo ringi tukiaratia andu uguo dina channel yo regio na de nyumba he maundu ngomu alert tondu githio niki turaigire for the first time maundu mothe tugwika live tugitaragiria andu na for as long as no manjuragire oko matiko njuraga ngukorwo ngemo update ikinya gwa ikinya maundu maria mothe megukoma magithii na mbere thini wa maundu maria turorete ma coalitions maundu ma siasa maundu ma githiono ikinya gwa ikinya tiga ona manjuragire hatie kaundu ona kamwe mugacirwo kana kaithirwo ndi hau ndimburanagia mothe nikio turonie tugia na channel yo niguo ona ndi nyumba nego hota kumwariria na ndimwikirire na tuhote gukorwo tukianiria tugacoka ningi tugayuka show tugagitamburukia maundu maria mothe tugitamburukagia na matigo kuraga na matigo njura muhithe thakame-ini ya gaturume na tondu maundu maria twaragia ni maundu mama ri kuona ta he mundu ungigwetha in any way tondu twaragia maundu mama na maundu maria mothe twaragia ni maundu me on public domain ni maundu maria mariho ni maundu maria mariho eni na nie na ndikire no ndungi wa gukiuga tiga ringi ngigeithia andu makigana na mundu kene ta Evans Mwangi ne nguonaga ugitwira kuma kuria ku 8 mundu kene ta Gladys Masharia mundu kene ta Jerry Kirema kuma kuria mwena wa Germany mundu kene ta Joyce Anthony mundu kene ta David Kahura mundu uria Gladys Masharia ndamutambura mundu kene ta Mumbi wa Wacira regi muno tukana muno ni nyothe muturagira Naomi Muhammad Muhammad turagira ngundu kere nginya Naomi Muhammad na video yako jana kazi safi kwa ni mundu kanta ocio ta Mama Mwangi mundu kanta Liz Kathe Dus nginya ni andandurite ni Kathe G na no andurite Hawaii kunjuria kari gani mundu kanta Liz Wilson mundu kanta Joyce Moirore Agnes Mwaura Lucy Maina Teresia mundu kanta Naomi Kathe Caroline the Alice Kariuki inyuothe nitukenaga muno ni inyuothe mukorwo mukirorera na Beyond the Pass inyuothe nitukwa Muhia Joseph Susan Kafuru Kaburu inyuothe nitukenaga muno na ni ndimwenyete okaraja wa gatonera Chuma Moto TV na muthenya wa muthi nituma na murukaine ta Mururi TV nituma na murukaine ta Mount Kenya Digital TV nituma na murukaine ta DPP kuma kwa Kustar TV nituma na murukaine ta Chuma Moto kuma kwa Chuma Moto TV nituma na murukaine ta Moses Irongo kuma kwa Kikuyu Update Kikuyu mundu kenta Moses Gikuyu Empire TV na tumana mundu kenta Gikuyu Pop Media na tumana Mount Kenya Digital kandi mucokere ringi na uguo niguo tukiuma koguo ngiko ora wothe wako kirorera video no nguhe na gitio tuika wa subscribe nigetha hindi ciothe tugikira video wakorwo wa mbere kwiyonera ni thengio muno nginya muthenya ucio ngiri ni tuonane Chuma kairandikie ri andu eri ingiariganirwo na ni uru muno mundu gwitwo James Wines kuma mwena wa USA na mundu ungi witikaine ta Teresa KK aumete kure mwena wa Israel ona inyo moigwe very much loved and appreciated thank you very much mundu kaina ta Susan Wanjiru ingiariganirwo ni ucio ni angiahura na Lucy Maina acio ni andu mangiahura na mundu kaina ta Purity Njeru na Jude Wanjiru David Njoroge ne korigandeire David Njoroge uga ni watching from Minnesota Kenya Peter Chege ona inyo nitumuonaga inyuothe Susan na inyuothe muturagira muku bururi-ini wa Kenya nja wa bururi inyuothe nitumwendete muno na muthina mbere na kwirorera na angiko wina undu urenda tukorwo tukiaririria namba ni cici tukorwo twandikite haha uguo na tuguona ungikona support yaku ni rwa ringi gutunyitira ta kuriha venue no tukorwo tuki appreciate na njira nene muno tutikwaria ndungi ngai njega turikie ni uguo thank you very much